Gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa, nĩ rũcinĩ rwega mũthĩ ũyũ wa Jumaa ĩno ya tarĩki 10 mweri ũyũ wa 4. Ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa Thinacara rũcinĩ. Atongoria a wathani wa matũra o hamwe na mũingĩ wa Ebulbul, Kajiado ya Rũgongo, nĩ makinyanĩirie gũteanĩria kamĩtĩ ya athuri a itũra a nyumba kumi mwena ũcio. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrarehete hamwe honge cia ũgitĩri igĩtongorio nĩ mũnini wa komishona mwena wa Ngong'u Mule Komora, macibũ na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, ũndũ ũmwe na mũingĩ. Na mwerekera ũyũ ũrakinyanĩirio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ megiĩ ũigĩrĩrĩki wa kanjũ ya athuri a nyumba kumi arĩa makoretwo ho. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ cia cibũ mwena wa Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, nĩkuo maobitha aya magĩte na baratha na aikari a gũkũ. Muoroto mũnene arĩ wa gũcirĩra kũbunjwo gwa kamĩtĩ ya athuri a nyumba kumi mwena ũyũ, aikari makiuga makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Imekuwa wachache wao, si wote. Kuna wachache wao inasemekana kwamba si waadilifu kwa kazi yao. Kwa hivyo watu ndo wamehisi kwamba imefikia muda ambapo inafaa tuchague wazee ambao ni waadilifu ili waweze kuwaongoza wao. Sasa chief kama anashirikiana kulagai watu, chief anaandikeni petition tu, sitaki chief afutwe. Lakini sasa ukiniambia mimi sasa nikuje hapa tufanye tuanze kuchagua wazee wa kijiji hapa na wazee wanafaa wafanye na huyu ni nyumba yake, si wache tuambie huyu atengeneze nyumba yake iko in order. Maana huwezi nyanyaswa na watu wako. Mimi haizi nyanyasa mimi kama mkubwa wake. Mamwe ma marĩa mararakĩtwo nĩmo arĩ ma kũhinyĩrĩrio mĩgũnda-inĩ yao, amwe ao makiuga athuri aya nĩ makuruhanĩte harĩ wendia wa mĩgũnda yao. Kama huyu mzee pahali anakaa ni kuzaliwa, amezaliwa hapa, hebu muulize ako na miaka inaelekea 70, 73. Leo kuna mtu anakuja kusema ati kwake ni kwa, kwa, kwake ni kwa huyo mtu. Hiyo kweli ni haki? Kwa hivyo ile kitu kwanza mimi nitalaumu ni county government sababu ya kutoa allotment 2 kwa ploti moja. Hiyo tu ni makosa. Tia nyumba kumi ni aingĩ ao nĩ mehithĩire andũ, na nĩkĩo waigua andũ mena thĩna mũingĩ makiuga atĩ makwenda makorwo me haha magĩcagũrwo, tondũ nĩ moĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ hastahili, ndagĩrĩire gũkorwo arĩ kĩrĩa e mapuro, e mũthee wa nyumba kumi. Nĩ ndeto Samuel Mushiri, abitha thirikari-inĩ ya Kajiado, augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa makuruhanĩte ndeto-inĩ ĩno nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. Tutahakikisha kwamba tumeleta ile idara husika ambayo inaongozwa na waziri wetu wa mashamba ambayo ni Hamilton Parseina, aweze kuja na ofisi yake ndiposa tukaweze kusikia kilio ya wananchi, na kama kuna yote ambaye anahusika, hatutasema ni serikali ya kaunti, lakini atabeba mzigo kama yeye. Uge wake ukinyitwo mbaru ni MCA wa Ololua Eligor. Na mimi kama mwakilishi wodi wa hii area nimeapa na nimesema kuwa sitalala na sitafunga macho nikiona mnyonge ananyang'anywa ardhi yake. Tutasimama na wanyonge, tutapigania wanyonge mpaka to make sure kwamba huyo mnyonge pia amepata haki. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Kaingĩ rĩrĩa arũme mehererwo nĩ atumia ao kũgerera gĩkuũ, matigagwo na ruo matahotaga kũhĩtana naruo, rũrĩa rũmatindĩkaga matoĩ mekũgayana nao, na mathĩna mamwe mamatũngaga nĩ gũtirikwo nĩ mũingĩ na nginyagia ciana ciao. Na rĩu athuri a ndigwa kuma icigo-inĩ cia Nyĩrĩ taũni na Tetũ nĩ mombĩte gĩkundi kĩao gĩa kũmacokanĩrĩria na nĩguo kũgeria kũhĩtana na mathĩna maya. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ihoru, gũtiganĩrio na kũnyararwo nĩ mathĩna mamwe marĩa athuri makoretwo makĩgerera thutha wa atumia ao gũkua. Na ũngĩgatuĩria andũ a ciana ciũkaga mũciĩ nĩ ũndũ wa nyina, ti ũndũ wa ithe. Gũtirĩ handũ ithe abicaga, hatirĩ. No Nyina nĩwe makoragwo mena bata nake. Amwe aitũ nĩ andũ anini mũno mena nginya twana tũnini, naigua nĩ makoragwo thĩinĩ wa ngurubu itũ. Tũgacoka nĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ wona warĩkia kũingĩra ngurubu itũ rĩ, tũtigũkũ restrict kũhikania. Ũngĩcoka ũtũngane na mũhiki wende kũhikania rĩ, you are okay, we are okay. Ona nĩ tũgagũ support tondũ ũrĩa wa brother ũrĩ na andũ magagũ support. Gĩkundi kĩa athuri a ndigwa kuma Tetu na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town magĩũka hamwe kũhũrana na moritũ marĩa maumagĩra thutha wa endwa ao kũhurũka. Rĩu mũthuri ũcio tũkona ndakoragwo na forum mangĩcemania ta andũ marathiĩ rũgendo rũmwe momanĩrĩrie merane we ũthiaga atĩa na thiaga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ makũgũmĩire, nĩ maũndũ marĩkũ makũhũthĩire. Ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũthuri ũtũraga mbĩrĩra-inĩ harĩa atigire athikire mũtumia wake nĩho atũraga. Eci aimaginaga atĩrĩrĩ, one day rĩ mũtumia ũyũ no eke atĩa, no ariũke na moke matũre hamwe rĩngĩ. No rĩu rĩ nĩagũkĩriũka, mũndũ akua nĩagũkĩriũka. Koguo harĩ mũthuri ũtũraga harĩa mbĩrĩra-inĩ ndarĩ accept, ndarĩ ĩtĩkĩra atĩ mũtumia nĩekire atĩa, nĩathire, ndarĩ ĩtĩkĩra. Koguo mũthuri ũcio rĩ nĩakoragwo ena na thĩna ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ mũtumia nĩekire atĩa, na karigwo atĩrĩrĩ, maica no nginya mathiĩ na mbere. Athuri aya makiuga thutha wa atumia kũhurũka, mĩbango ya mũciĩ nĩ ĩharaganaga makĩria riko, kuona ti aingĩ maramenyerete kũruga rĩrĩa mũtumia arĩ muoyo. Ndũkũhota kũmanage mũthuri ũcio rĩ, tondũ nĩ atigwo rĩ, arĩrugagĩrwo nũ? Ndoĩ riko rĩkoragwo kũ, ndoĩ njiko ĩkoragwo kũ, ndoĩ meko ĩkoragwo kũ. Rĩu koguo rĩ mũthuri ũcio nĩ akũhũta. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, kũhũta. Rĩu rĩ socially ndarĩ na mũndũ arĩ nake. Koguo rĩ agwĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩ-integrate na society? Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao gũka hamwe na kwĩyumĩria nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. Thirikari nĩ ĩteithagia atumia a ndigwa. Kũrĩ hĩndĩ kũheanagwo tũcui tũkũrwe, mĩtĩ ya kũhanda ya makondo, tũnyamũ tũngĩ tũheanagwo nĩ andũ a ngirigacha na ithomo nyingĩ. Tũrĩ gĩkundi rĩ nĩ tũkũhota kũ benefit. Mũthuri wa ndigwa rĩ ndarĩ ũteithio kuma gwa thirikari na ndoĩkaine gwa thirikari, tondũ athuri arĩa marĩ a tene rĩ mũndũ akoragwo na atumia aingĩ, koguo na mũtumia ũmwe angĩkua rĩ mũthuri ũcio ndatuĩkaga wa ndigwa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tũkwanjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi, tũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Mathogora ma irio itiganĩte hamwe na matunda ndũnyũ-inĩ ya Kangemi matariĩ ta ũũ: macungwa mũthemba wa Pixels kiro ĩmwe marendio ciringi 170, rĩmwe rĩkĩendio ciringi 10 nginyagia 20 kũringana na ũnene warĩo. Kiro ĩmwe ya watermelon ĩkĩendio ciringi 50, apple ĩmwe na iembe rĩmwe rĩkĩendio ciringi 40, marigũ meru makĩendio 450, gũkũ matunda mũthemba wa passion kiro ĩmwe makĩendio ciringi 300, nacio ndũma kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 150 nginyagia 200, ngwaci kiro ĩmwe ĩkĩendio ciringi 170, gũkũ marigũ mũthemba wa kĩganda na gĩcagara makĩendio 450. Membe nĩ 40 wenda rĩmwe, apple nĩ 40 tondũ yuma high range na ndĩgũkoragwo na price ĩngĩ. Kimani wa Njahe. Ndũma thaa ici tũraciendia kiro 150 to 200 na ngwacĩ tũkendia 150 per kg and to 170. Marigũ mothe twendagia almost the same, tũkawendia irigũ rĩmwe like 10 bob na bunch like 200. Ũguo nĩguo mathogora ma indo itiganĩte ndũnyũ-inĩ ya Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands kaunti ya Nairobi matariĩ. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũhingĩre mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nake aratũtarĩria ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Icera-inĩ ritũ thoko-inĩ ya taũni ya Moro mwena wa thamaki tũcemanĩtie na Ben Tacheng. Ũrĩa nĩ mwendia wa thamaki thoko-inĩ ĩno kwa ihinda iraya, na haha agatutarĩria mathogora ma mĩthemba ĩtiganĩte ya thamaki iria marendia. Omena tunauza kunayo kuanzia kipimo kidogo ni shilingi 60, yenye inafuata ni shilingi 100, ingine inakuja ya 150, ingine 250 na mkebe kubwa tunauza shilingi 600. Tilapia iko saizi ndogo, iko ya 50, alafu kuna tilapia tunauza ya 200, hicho ingine tunauza 400. Fulu pia ninauza kebe ndogo nauza 100, alafu hiyo ingine inafuata nauza 150. Nauza samaki ingine tena naitoka kamongo na madfish. Hiyo kamongo tunanunuanga nini tunakata pieces kwa pieces tunauza 250 moja. Namo mathogora ma nyeni cia kĩmerera nĩcio kienyeji ta terere, managu oro ũndũ ũmwe na caga irendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 10 kwambatĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ nene ya taũni ya Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Mali yaliyo na hamsini. Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi we Ngai utendaga ng'ano nyingi atemae mujugo nindionaga wakundikia mathina maria manyitaga andu migwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga. Gwĩkaruo gaceke gathecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramĩrie Jabezu mĩhaka ũronduta kwĩ nginya gĩkĩro kĩngĩ. nĩguo momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩguo momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomboraga. Tumwitaga Josephat Macharia, rwĩmbo rwĩtagwo Mathĩna, na rwatũkinyĩria wega thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, ngĩhoka nĩ ũraire wega, ngĩhoka nĩ muma na mahinda mega na wakarura. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ithaa rĩa kuma thinacara nginya thaa 1 rĩkoragwo na maũndũ maingĩ. Thinacara na ndagĩka 50 kũrĩ na mũgambo wa mũrĩmi, thinacara na ndagĩka 33 kũrĩ na gũthoma magathĩti, thaa 1 cia rũcinĩ kũrĩ na gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya tũgĩcemania na Wambui wa Mũturi na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro, na tũrĩcoka rĩu kuma hau tũigue maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha gĩthaa gĩa thaa 2 tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ black tax kana magoti marĩa andũ marutithagio kũrĩa bamĩrĩ-inĩ ciao, kana nĩ ma aciari, kana nĩ ma ciana ciao, kana nĩ ma mĩrigo ĩrĩa makuaga ya extended family. Tuna mũndũ wĩtagwo Kenneth Munywa. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenererio kwa PS wa maũndũ ma ũgitĩri wa thĩinĩ etagwo Raymond Omolo, na tondũ wa gũkorwo gũtharĩkĩirwo mũndũ wĩtagwo Geoffrey Ososi, nake gavana wa Bungoma nĩ abutĩte cabinet yake yothe. Gũkũ President William Ruto akiuga ciringi iria milioni 42 erire kaunti ya Nairobi no igũkorwo igĩkinyanĩrio. Andũ arĩa maraiya mĩgũnda gũkũ na macartels nĩ ekũdeal nao, na ndiũ kana nĩũĩ atĩ police station ya Capitol Hill yothe nĩ hinge, na mũgũnda ũcio wa ĩka 2 ũguo kũrerĩkana nĩ ũgũkorwo ũkĩneanwo, na nĩ mũgũnda ũtarĩirwo mbeca nyingĩ mũno. Angĩkorwo ndũĩ, mĩena ĩno ya Upper Hill nĩkuo mĩgũnda ĩkoragwo na goro mũno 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 makĩria. Ũguo mĩgũnda rĩ, mĩgũnda nĩ kĩrĩ goro mwena ũyũ. Kũrĩa bunge no marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ Rigathi wa Gachagua gũkĩrĩkana maũndũ marĩa agĩkĩte, ona thengia gũkorwo mathomeirwo standing orders, noguo nĩguo gũkĩrĩ. Ũguo ũmũthĩ nĩguo mũmbunge wa Olkalau egũthikwo, na macio no marĩa makĩrĩ kuo rũcinĩ. Nakuo bũrũri wa Russia na Ukraine nĩ macenjanĩtie mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte gũkorwo kana andũ arĩa merĩgĩte gũkorwo moragĩirwo kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Russia. Bara ya US na Israel oro ũndũ mwena bara ya US na Iran nĩ yambĩte kũhũgĩria gwa kahinda ga ciumia 2. Good morning, macio nĩmo maũndũ marĩa marĩ kuo thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Bas, reke twambe rĩu tũthiĩ moja kwa moja, tũthiĩ tũkarĩme na tũkwamba kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo andũ arĩa marĩmaga mbembe kana mũrĩmi wa mbembe, nĩgetha tũmenye ũrĩa mũtũrĩre wake ũikaire kana nĩ mũndũ ũrathumbũrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi akorwo agĩbanga wĩra na abanga wĩra wake atĩ arenda gũgakorwo na mbembe cia kũrĩa mĩtungo, cia kũrĩa gĩtheri kĩa mbembe njũa, kana hihi cia gũgakorwo akĩrĩ na mũtu, no nĩ arathumbũrwo nĩ ngũnga kana fall armyworm, na egũbatara ndawa oro ĩmwe tu, na ndawa ĩrĩa egũbatara mũthikĩrĩria nĩ ndawa ĩtagwo Amigard. Amigard nĩ ndawa kamili ya kũnina ngũnga mũgũnda-inĩ gwaku, na nĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, na mwaka ũyũ nĩyo ũgũkorwo ũkĩhuhĩrĩria. Amigard ĩninaga ngũnga ciothe mũgũnda gwaku mũthikĩrĩria, na arĩmi othe rĩu maratũmĩra Amigard. No twende gũkũririkania atĩ nĩ ĩhĩtũkie na nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio nĩ maabitha a ũrĩmi na thirikari, Na nĩgũkũririkania rĩngĩ wagũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre agro kana wĩgũrĩre Amigard ya kana Amigard ya kũnina ndawa kana ya kũnina ngũnga ciothe mũgũnda gwaku. Gitĩra maciaro maku, gitĩra mbembe ciaku. Dawa kamili ni, ni ya kuangamiza amig, kana dawa kamili ya kuangamiza fall armyworm ni Amigard. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Waguthuka kũrĩa nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi nĩ ũgũkora ndawa ĩyo ĩtagwo Amigard. Rĩu ningĩ mũthikĩrĩria, kũrĩ tũrĩa nĩme tũkaga na tũkaga twĩna maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũgũthagathagia, magakũhũrĩra thimũ magakwĩra ĩhĩ mwana waku nĩ mũrwaru, kana hihi maitũ ndaraigua wega, tũtũmĩre mbeca. Na we tondũ ũrĩ na rĩngĩ na namba cia andũ othe a mũciĩ ũgagĩtũma mbeca. No rĩu reke ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa Safaricom wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, na njĩra ĩrĩa ũrũmbũĩtio nayo mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo atĩ mahinda maya kũrĩ na maũndũ maingĩ maya makĩrĩ kuo, nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩheo mweke wa gũgĩbanga kahora. Na nĩkĩo ndakũririkania moja kwa moja atĩ rĩu no wambĩrĩrie na gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo Shiriki Pay. No wongerere andũ a nyũmba yaku thĩinĩ wa M-Pesa wallet ũtekũneana PIN number yaku, na ningĩ andũ arĩa magunĩkaga nawe marĩonaga tu marĩtwa merĩ na namba cia mbere ithatũ ikoragwo cihithĩtwo. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ gũkorwo atĩ namba yaku ndĩramenyekana nĩ andũ aingĩ, ndũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ, noguo nĩguo ũraikara wĩ mũgitĩre nĩ Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa. No twende gũkũririkania atĩ watũmĩrwo mbeca nĩ ũrona namba cia mbere ithatũ iroka ciĩ XXX, nĩ gũkũgitĩra we kumanagia na mĩkora ĩrĩa ĩingĩhĩte mũno. Wa kerĩ nĩ gũkoragwo wĩ mũndũ mũgitĩre, na ningĩ wa gatatũ nĩ gũkoragwo ũgitĩrĩtwo na Shiriki Pay thĩinĩ wa kũrĩa kwa M-Pesa. Ndũkĩreke tũke tũthome kiugo na twaigua ndũmĩrĩri ĩno. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Arĩmi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire ndawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ harĩ mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Bilionea ĩrĩ na ndawa igĩrĩ iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku. Bilionea ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa ngiramu 2.5 na ĩkahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Ndawa ĩno nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa ndawa cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa kuma ngiramu 25 o nginyagia kiro 1. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Inoro. Inoro. Nĩ ndacoka reke thome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 33 mũhari wa 12 na 13. Gũkena-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Jehova arĩ we Ngai waruo, o kĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Jehova e kũrĩa igũrũ nĩ acũthagĩrĩria, kũbara nĩ abaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Njokere rĩngĩ, gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Jehova arĩ we Ngai waruo, o kĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Jehova e kũrĩa igũrũ nĩ acũthagĩrĩria, kũbara nĩ abaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũtũtongoria. Na wenda wĩra waku wagĩre mũthikĩrĩria, nĩ wega ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno ya kuma gwa Safaricom. Safaricom nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra customers ayo kumanagia na kũgũmĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩhũragĩra andũ thimũ ĩkĩmera matũme mbeca narua na mĩtũkĩ. Na rĩu maũndũ maya mambagĩrĩria nĩ tondũ atĩ we namba yaku nĩ ũtũmĩte nayo mbeca kũndũ kũingĩ mũno, andũ makona na makambia kũmĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. No rĩu wĩna Shiriki Pay mũthikĩrĩria, no wongerere andũ arĩa wĩhokete thĩinĩ wa M-Pesa wallet na ũtegũtinda ũkĩgayana nao pin yaku, na andũ acio mũthikĩrĩria nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra njega. Arĩa ũratũmĩra mbeca marona o marĩtwa merĩ, namba cia mbere ithatũ nĩ ikoretwo hithĩtwo na gũtirĩ maũndũ mangĩ. Kodi ĩrĩa ya M-Pesa noyo, maũndũ mothe nomo. Kĩrĩa ũraga nĩ namba ithatũ cia mbere, no namba marĩtwa merĩ me hau, namba ya mbere nĩ ya 0728 ĩ hau, na magagĩũka xx. Na rĩngĩ ũngĩenda kũmenya marĩtwa mothe ma mũndũ ũrĩa wa gũtũmĩra kana namba ciothe cia mũndũ ũrĩa wa gũtũmĩra, no ũtũmĩre kũrĩ namba 334 na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nĩ tũkwenda gũkũririkania atĩ ũgitĩri waku nĩ wa bata mũno, na to ũguo tu we mũthikĩrĩria, atĩ we ũgĩtũma mbeca nĩ wega ũgakoragwo wĩ mũndũ mũgitĩre na njĩra njega, na nĩkĩo Safaricom ĩrakũgitĩra mahinda marĩ mothe. We nawe mũrĩmi wa mbembe, mũndũ waku wa gũgũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra fall armyworm enawe mwaka ũyũ. Amigard agitagĩra mbembe ciaku kumanagia na gũthũkangio nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Amigard ĩninaga fall armyworm ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Amigard ĩtũmĩkaga nĩ arĩmi othe Kenya na nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari. Wĩgũrĩre yaku mũthenya wa ũmũthĩ harĩ Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku, tugaga Amigard nĩ dawa kamili ya fall armyworm. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra, na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria, na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ ngatho na twauga rĩu ũhoro wa ũrĩmi nĩ wa bata mũno. Gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku na Amigard, na tugaga Amigard nĩ dawa kamili ya fall armyworm. Amigard, Amigard, Amigard. We mũrĩmi wa mbembe nĩ weciria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũgitĩra mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm, mũrĩmi wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Amigard nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina fall armyworm ndagĩka nini thutha wa kũhuhĩrĩria, na nĩkĩo Amigard ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya na ĩkahĩtũkio nĩ thirikari. Wĩgũrĩre yaku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa twĩtaga Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Weciria kũnina fall armyworm, caria Amigard, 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 na nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũnene mũno ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo. We nawe ũrenda gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ma kwĩgitĩra na kũgitagĩra namba ciaku na kũgitagĩra mahinda marĩ mothe, nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ atĩ Safaricom mahinda maya gũtũmĩra mũndũ mbeca kuma kũrĩ niĩ ndũmĩre mũndũ, rĩu namba ciakwa ndarĩhotaga gũkorwo agĩciona. Nĩ ũmenyete mĩkora nĩ yaingĩhire mũno, nĩ hũragĩra andũ thimũ ĩgĩtua andũ a nyũmba yaku, ndũmĩra mbeca na ihenya, twĩna gathĩna twĩnako, mwana nĩ arwarire nĩ mwarimũ waku, nawe tondũ hihi ndũkĩrĩ na namba ya mũndũ ũcio kana ndũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, ũgagĩtũma mbeca ũgekora wĩ handũ horu. Na nĩkĩo rĩu Safaricom ĩrenda gũkorwo ĩgĩkũririkania ciĩgiĩ kũingĩra Shiriki Pay. Shiriki Pay no kuongerera andũ a nyũmba yaku thĩinĩ wa M-Pesa wallet ũtegũshare nao pin yaku, na ningĩ andũ arĩa maragunĩka na mbeca icio ũramatũmĩra marĩonaga o marĩtwa merĩ tu, namba cia mbere ithatũ igakorwo cihithĩtwo, na to ũguo tu ũgakorwo wĩ handũ hega, namba yaku ndĩkũmenyekana nĩ andũ aingĩ, ũgakorwo wĩ mũgitĩre, na ũguo nĩguo ũraikara wĩ mũndũ mũgitĩre na Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa. Maũndũ maku magakorwo me marũmbũiye na njĩra njega mũthikĩrĩria, na ũguo nĩguo tũngĩenda. Na ũririkane ũngĩenda kũmenya namba ya mũndũ ũcio wa gũtũmĩra, tũma kũrĩ 334 na nĩ ekũrio kana nĩ ekwenda gũkorwo akĩneana namba yake, na rĩu kuma hau maũndũ make magakorwo marĩ marũmbũiye wega. Rĩu no wĩtie irio, thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka, kũrĩa ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku ũkahonokia mbeca. Ĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app, kana ũcerere citizenduka.com, kana ũhũthĩre WhatsApp number 0710487487. Citizen Duka, your home of discounts. Reke tũmenyithio marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mũthikĩrĩria, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu wona ciĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ nĩ atĩ wobici ya mũnini wa president kũmũrĩkwo nĩ wũitangi wa mbeca, Akenya makĩenda thirikari ĩrenge mahũthĩro, atongoria kaunti-inĩ ya Nakuru gũtetera President Ruto Kumana na mbũkĩrĩra iria erĩga gũtũngio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na onjoria mwena wa Kĩhunguro Ruiru kũria Kenha ndĩkae kwamba kũmahamũrithia rĩrĩ mahetwo notithi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30. Nĩ ndakũnyita ũgeni twĩna Fidelis Wang'ang'a na tũgũkorwo tũgĩkinyũkithania nawe moja kwa moja tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, na twambaga kũrora marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. Fidelis, tũrorere ngathĩti ya Business Daily na ngathĩti ya Standard, ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ o kũhutia headline. Yes. Na ũkĩgeithĩke, Jeff. Good morning, good morning. Good morning to you. Kwerwo atĩa? Nĩ mũthenya mwega. Ĩĩ. Mũthĩ nĩ Friday, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. O tiga atĩ ũmũthĩ nĩguo mũmbunge wa kũrĩa Karau ũgwĩtwo David Kĩaraho agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩthikwo kũrĩa mwena wa Tigoni Limuru. Ũmũthĩ gũtitanyĩtwo atĩ nĩ gũgĩkorwo na maũndũ maingĩ ta marĩa makĩrĩ kuo mũthĩ wa Wednesday, tondũ ona igongona rĩu rĩgũkorwo rĩ private, ona gũtuĩka atongoria arĩa nĩ hamwe na deputy president nĩ megũgĩkorwo magĩgĩkinyia rĩu rĩ. Ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ya Raila rĩ, nĩ ĩmwe ya iria ihetwo wĩra nĩ thirikari gũkorwo ikĩrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya Standard nayo ĩkauga atĩrĩrĩ, mwandĩki thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo ũkwĩtwo Dr Julius Bitok rĩu arĩ gwĩkora gĩthagathago-inĩ thutha wa kũingĩrĩra ũheani wa tenda wa mabuku ma grade 11. Jeffrey kana Godfrey Ososi nĩ akorirwo agĩtharĩkĩrwo kũrĩa Gĩthumo, na rĩu maũndũ mothe kana marakara mothe merekeirio mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ ũgwĩtwo Raymond Omolo. Nĩ aracereirwo nĩ Kalonzo Musyoka, Rafael Tuju, Eugene Wamalwa na mũndũ ũgwĩtwo Caleb. Ndamwona haha macerete mũthenya wa ira. Nayo ngathĩti ya Nation ĩrauga ũũ: nĩ kũhithũrĩtio atĩ kũrĩa macounties andũ nĩ maretio mahaki manene manene, na kaunti ĩrĩa andũ maretio mahaki mũno nĩ kaunti ya Kakamega. Kaunti ĩrĩa andũ maretio mbeca nini mũno nĩ kaunti ya Nyamira, magĩtio ciringi 1314. Na no kũhithũrĩtio ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Commissioner General Humphrey Watanga akorirwo akĩrwo atige wĩra kũrĩa gwa KRA na arega, agĩtindatindĩkwo. Kũrerĩkana atĩ ndakoretwo akĩrogota igoti kũringana na ũrĩa president arenda, nĩkĩo arakorirwo agĩbutwo wĩra na aratwarwo kũrĩa mwena wa South Africa, Pretoria. Karatathi ka mbere, kũrerĩkana atĩ maabithaa a DCI nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa makorirwo magĩtharĩkĩra seneta wa Vihiga, mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Osotsi kana Ososi, ũrĩa kwĩrĩkanaga athiaga kana aumaga kwenjwo kĩnyũthi-inĩ kĩmwe. Ũhoro wĩgiĩ Joyfrey kana Godfrey Ososi, kwĩrĩkana atĩ nĩ mũndũrũme wa mũhiki ũrĩa marĩ nake ũramũtharĩkĩire, nĩ ũteanĩirio na njĩra njega. Gũkĩrĩkana atĩ andũ aya makoretwo makĩaria ũhoro wa zoning nĩo makoretwo makiuga mũthuri ũyũ kana nĩo makoretwo makĩrehe gĩthĩna gĩkĩ, ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte mũrigo mũnene kana mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri tatha nĩ mũthuri ũgwĩtwo Raymond Omolo, ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ. Ona andũ nĩ maramũtindĩkĩrĩria na makauga atige wĩra. Ona ndona kũndũ maugĩte mũndũ ũgwĩtwo Inspector General wa borithi Karanja wa kana mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja arerĩkana atige wĩra mara moja. Tuthiĩ karatathi-inĩ ga kenda, na karatathi ga kenda nĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto cia haha ciĩna gĩthagathago. Mzee wa kanisa aibishwa altarini na slay queen wake. Muthuri ũmwe wa kanitha nĩ arethaga harĩa angĩhitha ũthiũ wake thutha wa mũirĩtu marĩ ndũgũ gũkorwo ekinyĩtie igongona-inĩ harĩa kanitha mbere, na arambĩrĩria na thauti horeru mũno. Arauga nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe riri na ũtugi, no o ũrĩa arathiaga na mbere akĩaragia noguo arathiaga akĩongagĩrĩra thauti, na arauga mũthuri ũyũ mũkuona aikarĩte harĩa mbere ya kĩgongona rĩ, nĩ mũthuri wakwa, twĩ ndũgũ nake, na maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo nake nĩ arandakaria tondũ rĩu nĩ anjũrĩire, nĩkĩo ndoka kũmũthitanga mbere ya kanitha. Mũthuri ũcio arageragia kũinamĩrĩra, akageria gũthoma thimũ, hatirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere. Naguo kanitha rĩ, ũratigirwo wathamĩtie kanua tondũ oĩkaine nĩ mũthuri ũtarĩ itherũ na maũndũ maya maana kũu jamaa hiki. Paka mzee apatikana siku ya 40 ilipowadia. Nake mũthuri ũmwe nĩ erĩgĩte gũtiga gathimũ gake handũ metha-inĩ agathiĩ na kũu nja, na mũtumia wake agĩcũthĩrĩria gathimũ rĩ, akĩona ndũmĩrĩri yaingĩra. Mũirĩtu akĩmwĩra tũtiĩrĩganĩte, nĩ wandiganĩirie na ciana. Mũtumia ũcio agĩkĩhingũra message agĩthoma. Rĩu mũthuri ũcio rĩ, nĩ gwetha aretha andũ a mũhĩrĩga mathiĩ magacokie mũtumia. Ciĩtagwo ndondoza hapa na pale. Nĩ ngatho. Nyitĩte ngathĩti ya Business Daily na rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo mũno mũno makĩria nĩ atĩ kambuni ya famĩlĩ ya mũtigairĩ Raila Odinga nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩgunĩka na kũheo wĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari wa kũrehe maguta bũrũri-inĩ rungu rwa kandarathi ĩrĩa yũĩkaine ta G2G. Kambuni ĩno ĩtagwo BE Energy na famĩlĩ ĩno ya Odinga ĩkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa shares. Na bũrũri wa Kenya wakorirwo ũgĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni cia Saudi Aramco, Abu Dhabi National Oil Company na Emirates, na makĩiguanĩra gũkorwo kambuni icio nĩcio iriendagia maguta, na nĩ ngirimiti yekĩranĩirwo kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ ibataraga kũgũra maguta ma betũrũ, ndithũrũ na ningĩ maguta ma tawa kuma kambuni icio cia mabũrũri ma Kĩarabu, na makoragwo makĩneo maguta maya na njĩra ya gũkomberwo thiri ũrĩa ũrĩhagwo thĩinĩ wa thikũ 180. Na rungu rwa ngirimiti ĩno rĩ, kambuni ici cia gũkũ bũrũri-inĩ ikoragwo ciagũra maguta kuma ici cia Kĩarabu, nĩcio ikoragwo ikĩenderia kambuni cia wendia wa maguta ta Total Energies, Rubis na Vivo. Rĩu rĩ, kambuni ĩno ya Raila Odinga ĩretwo BE Energy nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo igĩkĩheo wĩra ũcio, na kũringana na riboti ya mweri wa gatatũ na mweri wa kana mwaka ũyũ, hĩndĩ ĩno gũkĩrĩ na gĩthagathago kĩgiĩ ũnyihu wa maguta, kambuni ĩno nĩ ĩrahetwo wĩra wa kũrehe mĩrigo ĩrĩ ya meri ya maguta ma tani 85,000 ma ndithũrũ na tani ingĩ 115,000 ma maguta macio. Na kambuni ĩno rĩ, ĩratuĩka yakorirwo ĩkĩingĩrio thĩinĩ wa kandarathi ĩno kũrũmĩrĩra ngeithi iria ciageithanirio gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga, na thutha ũcio gũgĩcoka gũkĩũmbwo thirikari ya broad based. Harĩ shares iria ciĩna famĩlĩ ya Odinga harĩ kambuni ya BE Energy nĩ atĩ hena gĩcunjĩ kĩa 35 kia kambuni ĩretwo Pan African Petroleum ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kambuni cia iria ciũmbĩte kambuni ĩno ya BE Energy, ĩrĩa ĩna andũ ta Elijah Oburu, Rosemary Odinga, Raila Odinga, Winnie Odinga na Wenwa Oranga. Kũrĩ na angĩ maretwo mũndũ ta Wenwa, Winnie, Raila marĩ ona gĩcunjĩ kĩngĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno. Na icio nginyie hau thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Daily, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Jeff, no toguo wagweta rĩ, ndeto iria ciĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa thirikari cia matũra, na nĩ riboti ĩrakorirwo ĩkĩrutwo mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania, na ĩronania ũrĩa kaunti ikoretwo ikĩamũkĩra mahaki nĩ ũndũ wa kũheana motungata ngũrani. Kaunti ya Kakamega ĩgakorwo ĩtongoretie, ĩrũmĩrĩirwo nĩ West Pokot, Isiolo, Vihiga, Garissa na igathiĩ irũmanĩrĩire ũguo. Na kũratuĩka kũrĩa Kakamega rĩ, mahaki marĩa manene mũno makoretwo magĩtio nĩ maobithaa a magoti. Rĩrĩa mũndũ ena gacira na arenda gũkorwo agĩtuithanĩrio ũndũ, Gũgatuĩka maobithaa magoti-inĩ nĩo makoretwo magĩtia magoti marĩa manene. Ta imagine Jeff, kũrĩ na majaji maretia mahaki makinya o ciringi 164,000. Na wona arĩa maroririo ciũria morio makoragwo makĩana magoti maya nĩkĩ, mahaki maya nĩkĩ, makauga atĩrĩrĩ, wa mbere aingĩ ao makoragwo magĩetha mawĩra, arĩa angĩ maretha kandarathi kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti, arĩa angĩ nao maretha maratathi ma bata ta birth na death certificate, arĩa angĩ nao magakorwo makĩheana mahaki nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Hamwe na honge iria ciratuĩka ciĩhĩrĩirie harĩ kũheo magoti nĩ kũrĩa gwa gũthiĩ, ta rĩu ũkĩenda ũtungata wa maĩ gwa kanjũ, kũu nĩ ũgũtiga waruta ihaki. Ũkĩenda ũhoro wa ũtungata wa thitima, kũu nĩ ũgũtiga waruta mahaki. Kũratuĩka rũhonge maobithaa borithi nĩo matongoretie harĩ kwamũkĩra mahaki maya. Wabici cia wandĩkithia wa andũ igacokerera rũhonge rwa NTSA, ona ruo rũhonge rwa mĩgũnda, ona ningĩ rũhonge rũrĩa rũheanaga birth na death certificate. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ gwetha death certificate kũringana na mbeca iria cibatiĩ gũkorwo ũbatiĩ kũrĩha ciringi 150 nĩguo ũheo death certificate, no ũtaheanĩte ciringi 1,000 wathiũrũrũkagio haha na harĩa ũngĩkaheo certificate, no rĩrĩa waruta ciringi icio 1,000 rĩ, yumaga hau hau. Ala. Harĩ motungata marĩa Jeff maratuĩka maheanĩirwo mahaki na njĩra nene mũno, wabici-inĩ cia thirikari rĩu cirĩ ciothe, gwetha passport, ũgĩetha kwandĩkwo wabici-inĩ cia thirikari, rũhonge-inĩ ruothe rwa thirikari, kwanja hau niho hatongoretie, ũgĩetha kandarathi kũrutithania wĩra na thirikari, ũgĩetha permit kana marũa ma waki, 12,000. 12,000. Ũkĩenda mwana waku oywo 5,000. Cukuru-inĩ wa mũingĩ, ta thikĩrĩria, ona kũrekererio kuma njera rĩ, tamenya no kũraheanĩrwo mahaki ciringi 5,000. Ciringi 5,000. Ũkĩenda gũkorwo nĩ wehererio igoti thĩinĩ wa kabiacara gaku, hena 4,600. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩcenjerio marks kana ũkĩongererwo marks wĩ mũrutwo thĩinĩ wa university ya mũingĩ, 3,000. 3,400. Wenda kũheo marũa ma kwendia indo kana kũrehe indo kuma nja ya bũrũri, 2,000. Kũrĩ na andũ mathiaga makĩenda kwandĩkĩrwo riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, 2,000. Ũrathiĩ nja ya bũrũri kana ũrenda kaũndũ kangĩ he obici wĩtĩtio, ũkarĩha 2,000 na mangĩ maingĩ mũno. Ta rĩu ũkĩetha driving license onayo nona no ũrarĩha igoti 1,900. Ndĩrarĩta igoti na nĩ ihaki. Nĩ ihaki rĩrĩ. Nĩ ihaki. Nginya ũgĩetha kĩbandĩ na birth certificate, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Nĩ riboti ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania. Na to ũguo tu, Jeff, kũratuĩka airĩtu na atumia rĩ, nĩ makoretwo makĩrwo sexual Exhortation. Sexual favors. Kana ĩtagwo sextortation. Yes, sextortation. Na nigetha mandĩkwo mawĩra kana maheo motungata, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno mũno. Ona gũtuĩka ũndũ ũcio rĩ, ũhutĩtie mũno mawobici ma andũ kĩũmbe, ona ti ma mũingĩ. He nĩ gĩthĩna. Nakuo kũrĩa karatathi-inĩ ga kerĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ciĩgiĩ ũrĩa president wa kerĩ Daniel Toroitich arap Moi ageretie gũcokereria marĩa matũrigicĩirie kana kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kũndũ gũgwĩtwo Mwanyani Village, kaunti-inĩ ya Machakos, mĩaka 40 mĩthiru. Na rĩu ũtahia wa mũthanga nĩ gũthũkangia ũrathũkangia itũra rĩu kana gĩcagi kĩu gĩgwĩtwo kĩa Mwanyani. No ndĩna rũgano rwĩ haha karatathi-inĩ ga gatatũ, mũthikĩrĩria. Ũyũ nĩ mwene nyũmba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na mwene nyũmba gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ arohirwo kahinda ka mĩaka 7 thutha wa nyũmba yake gũkorwo ĩgwĩte kũrĩa Huruma mwaka wa 2016 na ĩkoraga andũ maikaraga kuo andũ 52. Samuel Kamau wa Karanja ũrĩ ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 60 nĩ aratuĩrĩirwo manslaughter nĩ tondũ wa gũkorwo atebangĩte wega thutha wa nyũmba yake gũkorwo ĩgwĩte kũrĩa Ngei 2 Estate. Kũrerĩkana igoti nĩ rĩronire nyũmba ĩno yakĩtwo kana yakĩtwo handũ hakĩrĩ na rũĩ na ndĩahĩtũkĩtio, na ningĩ ona ndarĩ na title deed, na nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno kana nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno atakoretwo ekĩte nĩgetha ahote gũkorwo agĩaka nyũmba ĩno. Jaji ũrĩa ũramũtuagĩra nĩ araugire Karanja ndakorirwo agĩthingatithia maũndũ marĩa mathingatithagio mũndũ agĩaka, na thutha ona wa nyũmba gũkorwo yambĩtie gũkorwo ĩrĩ na mĩatũka ndarĩ ũndũ ekire oro na hanini. Mũndũ ũyũ ũrũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndarĩ ũndũ ekire nĩgetha ahote gũkorwo akĩgitĩra mĩoyo ya andũ arĩa makomborete nyũmba gwake. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ itambũrũkĩtio wega na njĩra nene. Ũngĩguthũka karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ cia mũthuri ũgwĩtwo nĩwe ũrarĩ nĩwe ũrarĩ Commissioner General wa kũrĩa kwa KRA. Nĩ kũrega aregire gũtiga wĩra no agĩtindĩkĩrĩrio nĩ wabici ya John Mbadi, magĩcoka makĩmũingata kũhĩtũkĩra Board of Directors na mamũingatire wetatũ ũtukũ. Thutha ũcio nĩguo President William Ruto akorirwo akĩmwamũra ta barothi wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Humphrey Watanga ndarakoretwo agĩka maũndũ maingĩ, kũrogota magoti maingĩ, ona thengia ya gũkorwo nĩ akĩhetwo mahinya mothe. Harĩ mũndũ ũraheanire ndũmĩrĩri ĩno ndekwenda gũkorwo akĩmenyekana, arerwo atĩrĩrĩ mũthenya wa kerĩ rũcinĩ rĩ nĩerirwo atige wĩra akĩrega. Hau nĩho bodi yacaririe ũrĩa ĩkũmũingata, na arũgamĩrĩri kana ma managers aingĩ kũrĩa Times Towers rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũramakorire mateharĩirie. Lilian Nyawanda akoragwo arĩ commissioner wa Customs na Border Control, nĩwe gũkorwo akĩoya ithenya rĩrĩ rĩa Commissioner General kwa ihinda, ũhoro ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KRA ũgwĩtwo Ndiritu wa Mũrĩithi. Nĩ ndahinya icio ngwenda ũguthũke nginya kũrĩa gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũkũ nĩ kũrĩa Strait of Hormuz. Hormuz. Mũthenya wa ira nĩ tũraririe ũhoro wa ngirimiti ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ka Trump na bũrũri wa Iran ya kwamba kũrũgamia mbara kwa ihinda na nĩgetha gũgĩkorwo gũkĩhorera. Na ũmwe wa maũndũ marĩa maraiguanĩire nĩ atĩ njĩra ĩyo ĩrĩa maguta maitũ mageragĩra kana maguta maingĩ thĩinĩ wa thĩ mageragĩra yambe ĩhingũrwo na nĩgetha meri iria ikuĩte mĩrigo ya maguta rĩ ikorwo ikĩrekererio. No rĩu kũratuĩka ngirimiti ĩno marekĩranĩire Amerika na Iran rĩ nĩ ĩrĩa ugaga nĩ ngirimiti ĩhana ta gĩkorogoca gĩa itumbĩ tondũ no ĩharagane. Mũtongoria wa Iran aramwĩra arera Trump atĩrĩrĩ, njĩra ĩno nĩ ngũhingũra no nayo ũhĩtie uge ng'we ũigue ndamĩhinga rĩngĩ. Ĩhana rĩrĩ ena nyamũ ĩrĩa ĩhingũraga maĩ. Page 14 katũhinge ngathĩti ĩyo mũthikĩrĩria, karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily tathikĩrĩria atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mbara kũrĩa ministry-inĩ ya gĩthomo igũrũ rĩgiĩ ciringi bilioni 7. Ĩno nĩ tenda ya gũcabithia mabuku ma arutwo a grade 11. Gũkĩrĩkana ũhoro ũyũ waya gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ. Marũa ma kũheana tenda ĩno marerĩkana maticainĩtwo o rĩrĩ ihinda rĩrathiĩ rĩthirĩrĩkĩire, na wacabithia nĩ marathiĩ na mbere na kuga atĩ maya gwĩkora marĩ hatĩka-inĩ ya gũcerithĩria gũcabithia mathukuru maya. Gũkĩrĩkana atĩ ona kwahota gũkorwo gũgĩthio kũrĩa magoti-inĩ na mahota kana twahota gũkora ciana citũ itarĩ na mabuku ma gũthoma. Page 4 ĩrauga atĩ mũthuri ũgwĩtwo Bitok Julius nĩwe ũkoragwo arĩ minister wa kana nĩwe ũkoragwo arĩ PS wa maũndũ ma gĩthomo basic education, na mũrũgamĩrĩri wa KICD Charles Ong'ondo nĩ mambĩrĩrie gũkorwo makĩorotana gũkĩrĩkana atĩ Bitok nĩ acenjetie watho wa procurement ũrĩa kũrerĩkana wahota gũkorwo ũkĩmatwara magoti-inĩ. Harĩ marũa mandĩkĩtwo tarĩki 31 nĩ Professor Ong'ondo akiuga nĩ kwahota gũkorwo kwĩna delay ya ũcabithia wa mabuku ma grade 11 thutha wa mũtaratara wa procurement kwamba kũrũgama. Marũa maya maronania atĩ Bitok nĩ makoretwo maikanĩirie mĩario gatagatĩ-inĩ kao erĩ tarĩki 24 mweri wa gatatũ, na akĩrwo ndakambe kũrekereria marũa ma kũheana kandarathi kũrĩ acabithia arĩa makoretwo mahotanĩte kandarathi ĩno. Akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wahũrĩire thimũ mweri 10 mweri wa gatatũ na ũkĩnjĩra tũcemanie wa kerĩ tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026 nĩgetha twarĩrie maũndũ megiĩ procurement ya ũcabithia wa mabuku ma grade 11. No rĩ E, nĩ wacokire ũkĩnjĩra ndikambe kũneana marũa kũrĩ andũ arĩa makoretwo mahotanĩte. Rĩu kũrerĩkana atĩ rĩu Bitok, njikanĩrio ya mĩario ya Bitok kũrĩa gwa gĩthomo na andũ a KICD yahota gũkorwo ĩgĩtũma tũkorwo na gũcererwo kwa arutwo a grade 11 gũkorwo makĩamũkĩra mabuku. Ĩyo no mbara ciao erĩ aya. Haya, nĩ hena rũgano rwĩ page 2 wahutio hanini, na nĩ atongoria arĩa marathiĩte kuona mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Osotsi. Ũyũ nĩ senator wa kũrĩa Vihiga, arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karen thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake atatũ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Jeff, ta rũga karatathi ga 10 ĩ. Na he rũgano rwĩ hau ndakora. Tamaka hena riboti ironania atĩ mbũtũ ya itoi ya Al-Shabab ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra bũrũri wa Kenya kũrehe matharaita ma gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Na kũratuĩka ĩrahũthĩra kambuni cia kũrehe mĩrigo cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrehe indo ta nyamũ cia mbara, mĩtambo ya ũkinyanĩria, nguo cia kĩmbirarũ na ya matharaita marĩa mangĩ mothe mahũthĩkaga gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Na wona matharaita maya marehwo kũgerera gũkũ bũrũri-inĩ, macokaga magatwarwo nginyagia mũciĩ-inĩ wa Dobli bũrũri-inĩ wa Cumarĩ. Mauma kũu magacoka makerekerio mũciĩ-inĩ ũĩkaine ta Buale Jilib o kũu bũrũri-inĩ wa Cumarĩ, na kũu nĩkuo makinyagĩra itoi icio cia Al-Shabab na igagĩbanga ngero iria ikoragwo igĩtabania. Atĩ mararehe drone. Drone nĩ indo iria cikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ Iran na Israel gũkorwo magĩikia matharaita na indo icio ingĩ ciothe wagweta cia mbũtũ cia mbirarũ. We, anyway, karatathi ga 14, ndathiĩ gũkũ nĩ kũrĩa nĩ gũkombwo kũrakombwo mbeca, na gwakombwo mbeca rĩ, thirikari rĩu nĩ ĩrambia kũgaya mbeca icio. Nĩ John Mbadi ũragaya mbia. Amba nengera ambunge mbeca ciao ciothe. Marĩa marĩa maihũria matatha. Mehũnĩrĩria. Nĩ ũratuona hau twĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ rĩrĩ, ũyũ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Nĩwe Wanjikũ. Ĩĩ, nĩwe Wanjikũ. Nĩ andĩki a nĩ media, Eh, nĩ nyũmba cia mohoro. Nyũmba cia mohoro rĩ, thirikari ĩna mathirĩ mao maingĩ megũkinya o ciringi milioni 800. Mbadi eciria kũmagaĩra. Athiĩ kũgaya rĩ. Mũmbunge amwĩra we ona kĩ. Ndũkamanengere oro na kĩ, menda kũhurũka na kũhinga ceceni icio ciao mahinge, tũtigithie nĩguo waugĩte ũcio. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Rĩu nĩ kahinda ga gũthiĩ kũrĩ mũrutani atũmenyithie ũrĩa gũikarĩte maũndũ-inĩ ma mũgambo wa mũrĩmi. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, reke tũigue ũrĩmi mũkinyanĩru, maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ Kanyange-inĩ, na gũkũ nĩ mwena wa Tebere, na Tebere ĩrĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona atĩ we arĩmaga mababaĩ. Mũrĩmĩre wake wa mababaĩ nĩ mũrĩmĩre wa mwanya na mũrĩmĩre wa kũmũhe mbeca. Njĩtagwo Joram Mũirũrĩ wa Kamau. Gwitũ nĩ itũra rĩrĩ rĩtagwo Kanyange-inĩ gũkũ Tembere ward, na nĩ nĩmaga mababaĩ. Ĩ Joram, mababaĩ wanjĩrĩirie kũrĩma rĩ? Mababaĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩma kwa kahinda ka mĩaka o 5, tondũ nĩmo ndanjĩtie kũhanda mbere ya nyanjĩtie maũndũ ma makorobia, na kwĩna mĩthemba ĩrĩa ngoretwo ngĩrĩma mũno, na nĩyo ĩgwĩtwo Mountain, ngacoka ngakorwo ngĩhanda Vega. Those two. Varieties nĩcio ngoretwo ngĩhanda. Mababaĩ makũraga thutha wa mĩeri 8 to 1 year, that is 8 to 12 months. Na eke tuge mababaĩ nĩ marĩ mbia, thoko ĩkuo rĩndĩ ya mababaĩ. Tene andũ matiakĩrĩaga mababaĩ mũno, no thikũ ici nĩ marĩagwo biũ, na ũngĩthiĩ thoko-inĩ nĩ marĩagwo biũ. Na niĩ rĩrĩa ndatua kwendia, ndĩ andũ magĩraga on weekly basis, and if they don't come, akorwo matigũka, no mekũnja matiroka nĩ ũndũ wa hihi itũmi ngũrani, but the following day no megũka. So nyendagia weekly weekly. Rĩu ithuĩ gũkũ mababaĩ twendagia gĩkiro, na nĩ mokaga between 30 shillings to 40 shillings. Na ibabaĩ rĩmwe rĩega, twanakorwo tũkĩruta ibabaĩ nginya rĩa kiro 3, no on average ibabaĩ rĩna 3/4 to 1.2 kgs. Ĩ Joram, mababaĩ rĩ mahandagwo atĩa? Mababaĩ eke tuge mendaga kũhandwo mũno along the line uga 2 meters, na from line to the other 3 meters, na mũno mendaga kwenjerwo gĩtegũ kĩa maybe 1.5 wide and 1.5 feet deep, ũcoke wĩkĩre thumu, na tuge matirĩ stress. Kĩrĩa kĩngĩ ũkũbata gũkorwo ũgĩkĩra no maĩ. Rĩu makĩria ya ũguo no kũhũra ndawa, tondũ nĩ matakagwo mũno nĩ mealybug na mites, na wahũra ndawa icio after every 10 days nĩ mega na nĩ marĩ mbia. Ĩ Joram, mababaĩ ĩno ĩrĩ wagweta rĩ, maya ma Mountain na Vega rĩ, ũngĩciringithania atĩa na matwaranaga atĩa, na nĩ marĩkũ wonaga magĩthiĩ wega gũkũ gĩcagi-inĩ na nja wa gĩcagi? Rĩu gatagatĩ ka Mountain na Vega, Mountain ĩ mũrĩo makĩria ya Vega. Mountain nayo span yao gũikara rĩ, nĩ ikaraga, tondũ nĩ ũgũikara na mũtĩ ũcio nginya mĩaka 5 o ũrĩaga. No Vega nayo wonaga ĩthiaga mĩaka 3 ĩthiĩte mũno, so it is 2 to 3 years, but Mountain ĩ life span nene nene. Mũciarĩre tuge Vega nĩ ciaraga makĩria na manyamu na mababaĩ manene, na thoko yayo nayo ũkona atĩ ti gũkũ local market ũkoraga gũkũ local tũrendia Mountain nĩ ĩrathiĩ mũno, nayo Vega ũkaiguaga mũno ĩrendeka nĩ andũ a Nairobi. Rĩu koguo rĩmwe no wĩyũrie, akorwo wĩna market ya andũ a Nairobi rĩ, then you can go for Vega. No ĩkorwo market yaku nĩ within the locality rĩ, Mountain is the best. Joram, we ũngĩtua kwaria na mũkenya rĩ, no mwĩre mababaĩ nĩ biacara njega? Mababaĩ no njue nĩ biacara njega gũkũ Mwea, tondũ mababaĩ ũkũigua atĩ nĩ wanjia gũtua, ũtuaga rĩu nginya rĩrĩa ibabaĩ rĩu ũkaremwo nĩ kũgũithia ibabaĩ kuma mũtĩ waraiha. Rĩu ũbataraga o gũkorwo mũtĩ ũcio nĩ ũranyua maĩ wega, nĩ ũraũhe thumu, nĩ ũraũhũra ndawa. Koguo ũngĩ imagine atĩ o wiki nĩ ũratua mababaĩ rĩ, na ũgaikia kĩndũ mũhuko rĩ, then nĩ biacara ĩrĩkũ njega rĩu kwĩ mũrĩmi rĩu teo? Na nĩ throughout, na even if nĩ egũkorwo na price difference rĩmwe nĩ ũndũ wa season, ta rĩu cia maembe nĩ ciũkaga ika affect bei ya mababaĩ rĩ, but then no igua wĩna a continuous income for maybe about 3 years continuously on weekly basis. Nĩ biacara njega. Na harĩ indo ciothe, kĩndũ kĩrĩa nyonete gĩtarĩ kĩmera no ibabaĩ. Kĩrĩa kĩna bata no ũkorwo nĩ ũrahe mũtĩ ũcio maĩ na thumu na ũkahũra ndawa. No twoka kwĩ indo ici ingĩ rĩu ta makorobia, maembe, indo ici nĩ cia imera. Na kũndũ kũrĩa kũingĩ nĩ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ, gũkũ mababaĩ nĩ mekaga wega. Ũndũ ũngĩ mwega wa ibabaĩ nĩ atĩ nĩ wendete ũrugarĩ, na gũkũ Mwea rĩ kwĩna ũrugarĩ, na maĩ rĩ hena kũrĩa kũrakĩoneka maĩ. Rĩu as long as nĩ ũrona maĩ, mũtĩ ũyũ ũgwĩtwo wa mũbabaĩ nĩ mũmera wa gũkũ, na no ũcenjie actually economy ya gũkũ, na livelihood no ĩkorwo ĩ njega mũndũ angĩhanda mĩtĩ yake igana ũndũ ya mĩbabaĩ. Kũrĩ gũkinya hau, njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Joram na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mababaĩ, ona to gũkũ Kĩrĩnyaga, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kanyange-inĩ, gũkũ nĩ Tebere Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe, tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩ maga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nĩ ngatho metagwo Manage rwĩmbo rwa gũtũtirihĩra maũndũ macio ma kuma thinacara nginya rĩu cihandĩte wega thaa 1 cia rũcinĩ, na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma thinacara nginya rĩu thaa ici. Mũthikĩrĩria, nĩ kahinda rĩu ga gũthikĩrĩria ũrĩa bũrũri witũ ũikarĩte thĩinĩ wa mohoro ma Inoro rũcinĩ, namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Wobici ya munini wa president kũmũrĩkwo nĩ wũitangi wa mbeca, Akenya makĩenda thirikari ĩrenge mahũthĩro. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru gũtetera President Ruto kumana na mbũkĩrĩra iria erega gũtũngio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na onjoria mwena wa kĩhunguro Ruiru kũria Kenha ndĩkae kwamba kũmahamũrithia rĩrĩ mahetwo notithi. No ti tũrũgamage handũ mbere ya mũtongoria anake angĩ nginya nini mũno. Na ti ũru, nĩ kwaga ndabu, nĩ kwaga mĩtugo. Ndĩrenda kũmũthaitha andũ a Naikuru tũtige wana, tũkamĩrwo, tũreherwo 2027 nĩ Ngai kĩheo nĩ mwa. Ithuĩ ona tũreyũria atĩrĩ, ndege ici no nginya ihũthĩrwo, matingĩũka na ngari tondũ ona gũtuĩka ona ndege cioka ngari no iroka, matingĩtũmĩra kĩndũ kĩmwe makĩige ndege kando ĩ, magĩtũmĩre ngari tũkĩona kana mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Nĩ tuonire Gĩthweri-inĩ gwathario, Roysambu nĩ gwathario, tũkĩgĩa na wasiwasi tondũ ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ na mũbango wa gwakwo interchange thaa ici, na andũ a biacara aya rĩ nĩ marehoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara. Ciana ciũkaga mũciĩ nĩ ũndũ wa nyina, gũtirĩ handũ ithe abicaga. Nĩ rũcinĩ rwega Njumaa ĩno ya tarĩki 10 mweri ũyũ wa 4, ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Obici ya munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ mũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa wũitangi wa mbeca. Kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ĩrenda ĩtarĩrie ũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi milioni 8 ciahũthĩkaga o mũthenya gũkombora ndege cia helicopter mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 2025. Na nĩ ndeto ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ cia ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ maobithaa a thirikari. O rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani, a Kenya makĩenda thirikari kũnyihia mahũthĩro mayo na kũrũmbũiya mabataro ma kĩmũthingi ta kũramata thogora wa maguta. Maya magĩũka rĩrĩ President wa bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anyihĩtie mũtongoro wake wa ngari rĩrĩ maguta makunderete kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire gĩtarũ kĩa Middle East. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩyo. Cikaro cia kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩkuo ciũria nyingĩ citumũkĩte ciĩgiĩ ũrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akoretwo akĩhũthĩra ciringi mirioni 8 oro mũthenya mĩhang'o-inĩ yake ya ũthii akĩhũthĩra ndege. One day only, it's 8 million. 8, is it 8.9? No, 8.08. And many of the entries get to 4 million, 3 million, 3 million. So two questions. One, are you able to give us the total spent for this query only on choppers only? And secondly, is it reasonable that we can spend 8 million on a single day's ride of a chopper? Kamĩtĩ ĩyo yonanĩtie ũrĩa Kindiki akoretwo agĩcera na ndege oro mũthenya harĩa akoretwo agĩthiũrũrũka gĩcigo-inĩ kĩmwe tu. Tharaka, Kagera, Kinoru, Meru, Tharaka, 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 Tharaka. It's common sense. Kwani where is his home? Are this going for personal business or going to do business work? And if they're going to work, how can only what the deputy president only work in one village? Nĩ ndeto ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Akenya magĩcakaya ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere wobici-inĩ cia mũingĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Njoroge Kamau, mũikari wa gũkũ Moro. Mũndũ arathiĩ kũhingũra mĩcemanio ya tarĩngĩ ciringi mirioni 2 no agatũmĩra mirioni 8 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Gũkũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkire biũ, nĩ tũrarigwo rĩu nĩ atĩa, na arĩa angĩ no mbeca maratũmĩra, hatirĩ gũteithĩka tũrateithĩka. Project maroka makarugũria project itarathiĩ na mbere, rĩu nginya tũgakĩrigwo atĩrĩ, koguo maroka gũtũrugũrĩria project makaneana mirioni 1, icio ingĩ makeigĩra, iria ingĩ magatũmĩra na maguta. Ha marĩtwa njĩtagwo Jackson Maina Ngũnjiri. Bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩcugurikĩrwo marĩ ma mbere. Kwĩna thĩna mũnene mũno wa maguta, na ndĩreciria ona mbeca icio no itũmĩke gũteithia ũhoro wa onokorwo nĩ gwĩka subsidy maguta-inĩ, at least maguta makorwo makĩoneka. No rĩu ona tũreyũria atĩrĩ, ndege ici no nginya ihũthĩrwo, matingĩũka na ngari tondũ ona gũtuĩka ona ndege cioka ngari no iroka, matingĩtũmĩra kĩndũ kĩmwe makĩige ndege kando ĩ, magĩtũmĩre ngari tũkĩona kana mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Maugĩte kĩgĩna kĩu gĩbatiĩ kũhũthĩka na maũndũ ma kũguna mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta, ĩndĩ ateti makĩonania kwaga gũcaĩra mũkenya. Maya mokĩte rĩrĩ president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anyihĩtie mahũthĩro make hamwe na mũtongoro mũnene wa ngari ciake nginyagia 4, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũnyihia ũhũthĩri wa maguta wabici-inĩ yake rĩrĩ ona bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta. Tunaanza kutumiza kupunguza matumizi ya mafuta, nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote, wote nitawaingiza kwenye kibasi kimoja. Msafara utakuwa escort yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote nawaingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ meyumĩrĩtie gũtetera mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumana na mbũkĩrĩra iria aratũngirio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu marĩ mwena wa Nyandarua. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Atongoria maugĩte nĩ mahĩtia manene atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kwagithia wobici ya mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Robert Wamaina nĩwe ũratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kĩorogo wodi-inĩ ya Kĩamaina hĩndĩ ya icera kũrĩ bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ endwa ao mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi, nĩkuo atongoria aya magarũrĩte igongona rĩa macakaya na kwambĩka kĩharo gĩa ũteti wa ũthimani wa icoka. Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika akĩagithia kĩene mĩario ya seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, ũndũ ũmwe na mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mĩario ĩrĩa ĩrĩa ya matemanirie mũthenya wa iyo mbere ya President Ruto mwena wa Captain kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niona rĩrĩa last time tutaiguanaga wega na mũtongoria Uhuru wa Kenyatta, tutire twarũgama handũ tũkamũruma, nĩ twaugaga BBI ĩno tũtiretĩkĩra, no ti tũrũgamage handũ mbere ya mũtongoria anake angĩ nginya nini mũno. Na ti ũru, nĩ kwaga ndabu, nĩ kwaga mĩtugo. Niĩ ngwĩciria nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, thĩ mũtongoria angĩkorwo nĩ matwĩtĩkĩtie mũtongoria umaga na igũrũ rĩ, ndakĩheo gĩtĩo gĩake 2027 mũtigeka ũrĩa mũkahota kana atĩa. Kũringana na mũmbunge wa Bahati Irene Njoki, augĩte he bata ona ũteti ũkĩhũragwo atongoria maheane itĩo ciao na makĩria kũrĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Njoki agĩtetera thiritũ yake ya hakuhĩ na thirikari ya kĩama kĩa UDA thengia wa gũkorwo athurirwo na kĩama kĩa Jubilee. Biblia imetuambia vizuri sana, we respect the people in authority. Tuhote ku respect nginya president. Ndironire mwana ucio arumana kera president, sikuogopi. Ingiarĩ hĩndĩ ya Uhuru ucio ndangĩrĩ ho ũmũthĩ, angĩrĩ thĩinĩ. Marekei tũmatare because ona kĩu nĩ kĩrumi mbele ya Mungu. Hakuna kitu chungu. We wĩiguaga ruo mwana agĩgũcokeria, we ta wĩcirie mũtongoria ũcio. Rahabu Mukami nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa onake ũraumanĩte na atongoria ya thutha kũmĩrĩria bamĩrĩ ithano iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Na mwenye twĩ kanitha-inĩ nĩ mwathurire thirikari gavana angĩthiĩ amũkamĩre amũrehere rĩ, ithe ti kuoya kuoya tondũ yũmbũkaga na kĩrĩ. Koguo ndĩrenda kũmũthaitha andũ a Naikuru tũtige wana tũkamĩrwo tũreherwo 2027 nĩ Ngai kĩheo nĩ muo. Nĩ tũramenyete ũmũthĩ tũtigũkorwo na ndani, tũtigireke tũkamĩrwo bara, tũkamĩrwo matawa, tũkamĩrwo barabara. Maũndũ macio mangĩ kura githĩ ti yaku, githĩ ndũragĩikia kura kũrĩa ũkĩenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩamaina, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya Thika mwena wa Kĩhunguro bypass Ruiru nĩ makaire rũhonge rwa waki wa barabara nene rwa Kenha makĩenda maheo kahinda makĩria mbere ya mahamũrithĩtio kuma barabara-inĩ ĩno. Nĩ thutha wa kũheo notithi ya ihinda rĩa mweri ũmwe makorwo mathamĩte, kwaga ũguo mamomorerwo nduka ciao makiuga matirĩ na handũ hangĩ ha gũthamĩra. Moses Ngigĩ nĩwe ũmũrĩkĩte makaya mao. Notithi ya kũhamũrithio kuma harĩa marutagĩra wĩra mwena wa bypass Kĩhunguro Ruiru nĩyo ĩkĩrĩte hahũ onjoria aya makiuga matirĩ na handũ hangĩ ha kũhũrĩra biacara. Nĩ tuonire Gĩthweri nĩ gwathario, Rwesabu nĩ gwathario, tukĩgĩa na wasiwasi, tukĩgeria gwetha aheshimiwa moke matũteithie tondũ ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ na mũbango wa gwakwo interchange thaa ici, na andũ a biacara aya rĩ nĩ marehoya tondũ ti bara ĩrakwo kana mũrandi wa thirikari, nĩ marehoya na nĩkĩo mathiĩte nginya makinya. Nĩ tũthiĩte nginya office ya deputy president na nĩ ũgũtũmĩte mheshimiwa Alice ũmũthĩ oke nĩgetha atũigue, nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara tondũ nĩ tũramenya kwĩna makatelo maingĩrĩte gũkũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Christine Kawĩra makiuga haha nĩho mehokaga kwĩmathĩra ũboco. Na sisi hatuko tayari, na sisi venye tunasema tafadhali serikali watuangalie juu sisi ni mahasula, tumekuja kuaso hapa, tuko na familia, tuko na watoto tumeacha nyumbani, tunaaso hapa ili kila mtu apate kidogo kidogo chenye anapata, kila mtu arudi kwake, asaidie watoto wake, asaidie bwana wake, asaidie familia yake. Sababu tukibomolewa hatuna mahali pengine tutaenda fanya biashara, na kama sisi kama vijana itatufanya wengi ukue wezi, waanze kuwa chakora. Ũhoro ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie ambunge kaunti-inĩ ya Kiambu. Alice Ng'ang'a wa Thika taũni akiuga nĩ egũbanga gĩikaro gatagatĩ ka onjoria aya na arũgamĩrĩri a Kenha na nĩgetha methe kĩhonia gĩa gũtũũra. Ile siku itasema ati bypass itapanuliwa, it will be expanded, iwezi kafanywa all the side, wakuja waseme ni wapi, alafu waache hao watu wengine wafanye biashara. Haya, nikiwa nasimama hapa nimeambiwa you are 4000. Hatutaruhusu more than 4000. Hatutaruhusu binadamu wawili kwa sababu wako na connection na Kenha waende mlango ya nyuma ndio mfukuzwe. Sasa mwambie hao walikuwa wakubwa, hao wamepitia mlango ya nyuma ya Kenha, hao ni ng'o, hakuna pahali. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kĩmwana kĩa mĩaka 12 nĩ gĩkuĩte thutha wa gũtobokera handũ harĩa hathambagĩrwo taũni-inĩ ya Ngurubani gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Mwana ũyũ aratũngirwo nĩ mũtino ũyũ swimming pool-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ ciana, na ona thengia ya kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ ĩmwe kĩũmbe ĩrĩa ĩ hakuhĩ na hau arakorwo atuĩkanĩte. Rĩu maobitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Wang'uru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũcio. Johnson Mũrĩithi arĩ na ici cia kĩeha. Mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrathuthuria gĩkuũ gĩa kamwana ka mĩaka 12 na karĩa nĩ mũrutwo wa grade 7 thĩinĩ wa swimming pool ĩmwe taũni ya Ngurubani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ũndũ ũrakorirwo ũkĩreta kĩgirĩko kĩnene kũrĩ arata na andũ a nyũmba yako. Marĩtwa makwa njĩtagwa Eunice Lucy Kendi. Okĩririe moko maita mathatũ gwatuĩka na mwana ũcio ndanona mũndũ angĩmũteithia. Ciana iria ingĩ nĩcio cioka ciamũteithia. Turia no nginya tũwende tondũ mwana ũcio nĩ haki yake. Wa marĩtwa njĩtagwa Sakayo Mũrage bodaboda wa Mũthigiti. Ndona atĩ mũrĩthi kũndũ kũu kĩndũ kĩa ndona andũ kũna mũndũ akoma kĩrathi. Iria mekwĩgutĩria nacio bau nĩcio cionai mwenzako nĩgagũĩ mathiĩ kũmwetha. Kwĩrĩkanĩte kamwana gaka marakoretwo matigana na nyina wake mathaa-inĩ ma kĩroko agĩthiĩ wĩra mwena wa Mũtithi kũrĩa karakorirwo agĩtwarwo thĩinĩ wa kanitha wa Catholic wa St Joseph Aromano mwena wa Ng'uru tondũ mũthenya wa rũciũ kũrĩ na kĩbatithanio. Aka nĩgakuagwo mũthenya o mũthenya gakĩthi kĩrĩra kũrĩa St Aromano wa Ng'uru na kararĩkagia kĩrĩra karathiaga kũheo kipaimara Saturday. Kũrarĩ kĩgirĩko kĩnene makũrĩ nyina wake na ũrĩa ũĩkaine ta Rose Kagendo thutha wa gũkorwo mũthenya wa rũciũ nĩrĩo mwana ũyũ ararĩ agakorwo akĩbatithio ũndũ ũrĩa rĩu ũtagakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mwana athiaga kĩrĩra wa Ng'uru na akũrĩkagia kĩrĩra ũmũthĩ ona uma athiĩte na rĩu nĩrĩo ararĩ mũthenya wa Saturday acoke nĩguo atuĩke ake atĩ na aya mangĩ amemaliza leo, alikuwa ameenda na akamaliza na sasa akakuja huku. Ngĩriboti Inooro FM kuma taũni ĩno ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Kaingĩ rĩrĩa arũme mehererwo nĩ atumia ao kũgerera gĩkuũ matigagwo na ruo matahotaga kũhĩtana na ruo rũrĩa rũmatindĩkaga matoĩ mekũgayana nao. Mathĩna mamwe mamatũngaga nĩ gũtirikwo nĩ mũingĩ na nginyagia ciana ciao. Na rĩu athuri a ndigwa kuma icigo-inĩ cia Nyĩrĩ taũni na Tetu nĩ mombĩte gĩkundi kĩao gĩa kũmacokanĩrĩria nĩguo kũgeria kũhĩtana na mathĩna maya. Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũtirihĩra na riboti ĩyo. Ihoru gũtiganĩrio na kũnyararwo nĩ mathĩna mamwe marĩa athuri makoretwo makĩgerera thutha wa atumia ao gũkua. Na ũngĩgatuĩria andũ a ciana ciũkaga mũciĩ nĩ ũndũ wa nyina ti ũndũ wa ithe. Gũtirĩ handũ ithe abicaga hatirĩ, no nyina nĩwe makoragwo mena bata nake. Amwe aitũ nĩ andũ anini mũno mena nginya twana tũnini na igua nĩ makoragwo thĩinĩ wa ngurubu itũ. Tũgacoka nĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ wona warĩkia kũingĩra ngurubu itũ rĩ, tũtigũkũ restrict kũhikania. Ũngĩcoka ũtũngane na mũhiki wende kũhikania rĩ, you are okay, we are okay. Ona nĩ tũgagũ support tondũ ũrĩa wa brother ũrĩ na andũ magagũ support. Gĩkundi kĩa athuri a ndigwa kuma Tetu na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ town magĩũka hamwe kũhũrana na moritũ marĩa maumagĩra thutha wa endwa ao kũhurũka. Rĩu mũthuri ũcio tũkona ndakoragwo na forum mangĩcemania ta andũ marathiĩ rũgendo rũmwe momanĩrĩrie merane we ũthiaga atĩa na thiaga atĩa nĩ maũndũ marĩkũ makũgũmĩire nĩ maũndũ marĩkũ makũhũthĩire. Ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũthuri ũtũraga mbĩrĩra-inĩ harĩa atigire athikire mũtumia wake nĩho atũraga. Eci aimaginaga atĩrĩrĩ one day rĩ mũtumia ũyũ eke atĩa no ariũke na moke matũre hamwe rĩngĩ, no rĩu rĩ nĩagũkĩriũka mũndũ akua nĩagũkĩriũka. Koguo harĩ mũthuri ũtũraga harĩa mbĩrĩra-inĩ ndarĩ accept ndarĩ ĩtĩkĩra atĩ mũtumia nĩekire atĩa nĩathire, ndarĩ ĩtĩkĩra. Koguo mũthuri ũcio rĩ nĩakoragwo ena na thĩna ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ mũtumia nĩekire atĩa na karigwo atĩrĩrĩ maica no nginya mathiĩ na mbere. Athuri aya makiuga thutha wa atumia kũhurũka mĩbango ya mũciĩ nĩ ĩharaganaga makĩria riko kuona ti aingĩ maramenyerete kũruga rĩrĩa mũtumia arĩ muoyo. Ndũkũhota kũmanĩji mũthuri ũcio rĩ tondũ nĩ atigwo rĩ arĩrugagĩrwo nũ, ndoĩ riko rĩkoragwo kũ, ndoĩ njiko ĩkoragwo kũ, ndoĩ meko ĩkoragwo kũ. Rĩu koguo rĩ mũthuri ũcio nĩ akũhũta. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kũhũta. Rĩu rĩ socially ndarĩ na mũndũ arĩ nake. Koguo rĩ agwĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩ-integrate na society. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao gũka hamwe na kwĩyumĩria nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. Thirikari nĩ ĩteithagia atumia a ndigwa. Kũrĩ hĩndĩ kũheanagwo tũcui tũkũrwe mĩtĩ ya kũhanda ya makondo tũnyamũ tũngĩ tũheanagwo nĩ andũ a ngirigacha na ithomo nyingĩ. Tũrĩ gĩkundi rĩ nĩ tũkũhota kũ benefit. Mũthuri wa ndigwa rĩ ndarĩ ũteithio kuma gwa thirikari na ndoĩkaine gwa thirikari tondũ athuri arĩa marĩ a tene rĩ mũndũ akoragwo ena atumia aingĩ Koguo na mũtumia ũmwe angĩkua rĩ, mũthuri ũcio ndatuĩkaga wa ndigwa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK nĩ kĩharĩrĩirie mahenya ma gũcagũra athaki arĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa World Relays na iria cigakorwo cigĩteng'ererwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Botswana, na thutha ũcio ningĩ timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra o Kenya thĩinĩ wa mahenya ma Africa Championships mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa AK rũhonge rwa Nairobi Barnabas Korir augĩte megũkorwo magĩcagũra athaki arĩa ega na arĩa marahiũka ta mũtego. May. This is a very important exercise that gives an opportunity to our athletes to have an opportunity be selected to represent the country. Korir akĩongerera atĩ Kenya nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa World Relays na iria cigakorwo cikĩharĩrĩrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika kwa rita rĩa mbere. Relays, the championship is being held in African soil for the first time, and Kenya, being one of the best sporting nations, will present a very strong team. Nake kocha wa kĩrabu kĩa AFC Leopards Fred Ambani nĩ acagũrĩtwo ta kocha ũrĩa ũrarĩ mwega mũno thĩinĩ wa mweri ũcio wa gatatũ thĩinĩ wa ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Ambani arakorirwo agĩteithĩrĩria AFC Leopards kwandĩkithia maumĩrĩra mega na kũmahotithia gũcoka thĩinĩ wa ndereti ya kana hihi maya kũhotana ligi kĩmera gĩkĩ, kuona rĩu matiganĩte na kĩrabu kĩa Gor Mahia na pointi 2 tu thĩinĩ wa gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno. Oho mũthaki Jackson Macharia na ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Posta Rangers nĩ ũracagũrirwo ta mũthaki ũrĩa ũrarĩ mwega mũno thĩinĩ wa mweri ũcio wa gatatũ, kuona nĩ arahotithirie Rangers kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0, ũhotani ũrĩa wokire thutha wa Rangers gũthiĩ ngucanio 11 matarĩ marahotana. Oho Macharia arakorirwo agĩbunga bao 4 thĩinĩ wa mweri ũcio. Shabiki Sport. Ni Kamanda Collins Lumumba, Kenya 1 Homeboy 001 ndani ya Shabiki Sport, na tumeweza kutoka sare ya 2-2 dhidi ya Nairobi United katika uwanja wa Kasarani. Kwa hivyo sisi kama Kakamega Homeboys kidogo mimi sijaridhika, na ningependa kuambia wachezaji kwamba vile wamefanya tu kuelewana na vile tulielewana hawajafanya hivyo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Rĩu nĩ thaa 1 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na mahinda maya nĩ mahinda mangĩ mega twaingĩra ithaa-inĩ rĩngĩ, ithaa rĩa kerĩ. Na ũmũthĩ nĩ Friday. Friday gũtikoragwo maũndũ maingĩ o toguo ũrakĩigua kana ũguo ũrona. Friday ĩkoragwo ĩ ya kũ-relax, na wiki ĩno ndĩrarĩ wiki ndaya mũno tondũ kuma Tuesday nĩguo andũ macokire mawĩra-inĩ. Ũguo no gũkũnyita ũgeni ithaa-inĩ rĩrĩ. Barabara-inĩ citũ no ũtũmenyithie ũrĩa gũikarĩte kũrĩa Globe Roundabout. Thank you very much Isaac. Na kũrĩa Kiambu Road, thank you. Ndũmĩrĩri nĩ ĩranginyĩra, ngari nĩ irathiĩ mdogo mdogo. Ĩndĩ Waiyaki Way ti njũru mũno, Argwings Kothek, Valley Road gũthiĩ ũguo nginya harĩa hegwĩtwo All Saints gũthiĩ ũguo, roundabout ya Nyayo iko na tugari tugari hapo, Haile Selassie iko na tugari tugari hapo. Na ũguo nĩguo gũgĩikarĩte. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte, tũmenyithie kũhĩtũkĩra message ya 22989. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ Ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Oi Kenya itũ yathũkirio nĩkĩ ngĩkĩaria cia irura na arĩa agima matingĩaria na ikagio tahi nĩ mweneo ikĩmenya mwendia wa kĩhoto ingĩkua mwatũrĩ na njũkĩ ndĩũtemanie gwa Kenya tũgayane ruo rũrĩ ngoro ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna haiya hinya ngũhanda na ngethe. Mandaigaga nyamũ nĩ ndĩani mũkiuga atĩ nyamũ ĩno nĩ ngũrũ hitiĩgĩtwo wa mũtĩrĩ na gũtirĩ kĩrũmi na ngarĩ ona harĩa cia nyama itaragio ngũte marĩa marĩ nda nacio no itionengewo kĩremba yone mbũri ya gũkua no ĩkũrĩa ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Nyuma itũ mũingatwo na thiarĩ gĩgĩkũyũ agĩraga ciake no mũingatwo na kĩhoto ainũkago gwake agakindĩria rĩmwe ngĩina nyinaga ngarĩra nacio irimũ ciugage nĩ nguthi nĩ gũtarania ng'ondo ici thakame ĩrĩa ĩitirwo ikĩoneka ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Kinyĩra iyo harĩa twakinyĩire tũkĩingata nyakerũ na gĩthiĩ tũkĩnyua muma tũkiuga Kenya itũ tũtingĩendia mbia tũigire atĩ nĩ twamarekera na tũkiuga tũtiĩriganĩrwo nĩ ciĩko njũru twanekwo ciakũragwo na gũtunywo ithaka ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Kĩrenge mũtiganakĩo mũtikaha aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ingĩ magũrũ ĩkamagwo nĩ ageni kigo kĩrĩa ingĩ mũtiganakĩo mũtikaha aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ingĩ magũrũ ĩkamagwo nĩ ageni ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Nĩguo Ngai e hinya. Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 26 na nĩ ndĩracũthagĩrĩria andũ arĩa mohĩgĩrĩre maũndũ ma kĩũteti makĩaria na niĩ ndĩreciria o kaũndũ ndĩreciria atĩrĩrĩ President William Ruto nĩ akoretwo aregete na njĩra nene mũno kũrekereria Mount Kenya region ĩthiĩ ona thengia kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na ũregani mũnene mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region nĩendaga gũikara agĩceraga kuo na ũngĩamũthikĩrĩirie mũthenya wa gatatũ Mũthenya wa gatatũ akĩaria kũrĩa mwena wa Olkalau, harĩ maũndũ agwetire, akiuga niĩ ndũgũ yakwa na andũ a Mount Kenya ndirĩ mũndũ wanjetheire na niĩ ndeyetheire. Ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, akiuga niĩ ndirĩ mũgũrũki, niĩ ndinyuaga njohi na ndirĩ mũrwaru. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ andũ a Mount Kenya region ũrĩa manjĩkĩire na ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩo. Na rĩrĩ ti rita rĩake rĩa mbere, rĩrĩ nĩ rita rĩake rĩa kerĩ kuga ũguo. Arũrĩria ũguo e Nyĩrĩ, araria ũguo e mwena wa Nyandarua, na no akoretwo agĩthiĩ ũguo akĩaragia. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ augire werĩ gũtirĩ mũndũ ekũhoya rũtha, ĩkũhoya rũtha atĩ nĩgetha athiĩ gĩcigo o gĩothe kĩa Mount Kenya region. Akiuga wenda nĩ mũndũ ekũhoya rũtha gũthiĩ handũ hothe, ti Mount Kenya region, akiuga handũ hothe bũrũri-inĩ, we nĩwe president wa the Republic of Kenya. Na akĩra mbeũ njĩthĩ matigaturĩrie mũndũ maru, akĩra mbeũ njĩthĩ mahoyage tu o Ngai. No harĩ ciugo erirwo, ndiũĩ kana nĩ acinyitire. Erirwo atĩrĩrĩ nĩ former deputy president Rigathi wa Gachagua, one, Agĩkũyũ nĩ mathũire mũno mũndũ ũmakunyanagĩra, Agĩkũyũ nĩ mathũire mũno mũndũ ũtaigaga irĩko, Agĩkũyũ matiendete orona hanini mũndũ ũngĩhana ta arenda gũkungia wara. Number 2, Agĩkũyũ nĩ mathũire mũno mũndũ wonekanaga ta arakunyanĩra rũrĩrĩ, na gũkĩgwetwo andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ makunyanagĩra rũrĩrĩ, maugaga nĩ ti andũ rũrĩrĩ o na maũndũ mangĩ maingĩ hau. No ũndũ ũrĩa wĩna bata rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, wenda kura cia andũ aya rĩ, ta caria thayũ na andũ aya, ta caria thayũ na andũ aya. Andũ aya no arĩa o mũthenya ũmwe merire Uhuru Kenyatta, werĩkia ũthiĩ, nĩ ũhinyĩrĩirie your deputy president mũno, ũguo werĩkia ũthiĩ. Rĩu rĩ, nake arauga atĩrĩrĩ, we ndarenda gũtigana kĩrĩma. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩma mwaka wa gĩthurano wa 2022 kĩamũheire kura cigũkinya o mirioni 3 cirĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ũguo icio ti kura cia gũthakwo nacio, kura 3 cingĩhũrwo ciĩ kĩondo kĩmwe rĩ, nĩ kura angĩenda gũkorwo agĩcokia. Agacoka akĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũtaraga rĩ, nĩ makũhĩtithagia, nĩ magũikagia irima, nĩ mekaga maũndũ, akĩgweterwo maũndũ marĩa agĩkaga. Akerwo caria andũ arĩa mena mangĩiguithia andũ gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya region nĩgetha makũrehe gũkũ. No wagerera njĩra icio ũragerera cia mũkato rĩ, ndũrĩ ũndũ ũgũteithĩka. Professor Kithure Kindiki nĩ arĩ atetere president tondũ wa mĩario ĩrĩa agĩikangĩirie ũguo, no nake arũgama rĩ, we augire ciugo o igĩrĩ tu, akiuga family iheo gĩtĩo, akiuga akĩgweta maũndũ marĩa akĩgwetire. Na rĩu president akĩrĩ ta mũteti mũũgĩ rĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ, Professor Kithure Kindiki no agakorwo e first choice deputy president. Nĩ kĩũria kĩega. President William Ruto rĩ, nĩagetha kura kũndũ kũngĩ, Nyanza, nĩagetha kura Mombatha, nĩagetha kura Ũkamana, nĩ kana nĩ kana North Eastern, kana nĩ kwa agakorwo agĩetha kura, tondũ mirioni ici 3 rĩ, nĩ araigua ndangĩenda gũtigana nacio, nĩ kura nyingĩ mũno. Andũ a Mount Kenya region mangĩkũnyitĩrĩra ũguo mangĩkũnyitĩrĩra ũguo rĩ, ũgũthiĩ ũthiĩte. Rĩu agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ngũtigana na kura ici kana nĩ ngwĩka atĩa? Nao andũ a Mount Kenya makarakario nĩwe, na mũndũ wothe ũrenyitithania nake akahũrwo left, right and center. Mũndũ wothe ũrathiĩ akĩhunjagia agenda ciake agekora e handũ haceke mũno, ona no ũhũrwo ngundi ũngĩgeria kwaria ndeto cia president. Nĩkĩ? Andũ nĩ mamũteteire mũno 2022, andũ nĩ meyumĩririe mũno magĩũkĩra tene, na nĩ makinyire handũ makĩira ngoro tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩona, biacara ciao kwaga mbeca mũhuko, andũ amwe kũhinyĩrĩrio, andũ angĩ kũingatwo thirikari-inĩ, deputy president akaingatwo na maũndũ mangĩ ta macio. Ũguo maũndũ macio arerirwo akorwo nĩ ekũmathikĩrĩria rĩ, ĩ hihi kĩahota gũcoka kana nĩ gĩthiu? No harĩ kiugo ndaiguire kĩagwetwo, tũtingĩtahĩka, tũcoke tũcokerere matahĩko. Nĩ former deputy president waugire ũguo. Anyway, metagwo ateti na matirĩ ũndũ matangĩka, matetaga biũ, methaga kũrĩa magũthiĩ gũikia mũhwa, mendaga ũrĩa andũ amwe mekũhĩtania nĩgetha nao makorwo makĩguna. No ndakwĩra president ako na kibarua kigumu sana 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 sana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Mũtararĩko ũrĩa ũtũũraga o ta wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko mwega maita mana. Rĩu wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nĩ thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 33. Ĩndĩ nĩ ngwamba kũguthũka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Star Soft, na Star Soft makoragwo magĩkũhe mweke, na to mweke makũheaga, nĩ makũheaga mweke mwega wa gũkorwo we wĩbangĩte na ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũhũra nguo, ũgũbatara Water Lily kana, kana ũgũbatara New Star Soft Water Lily Sensation ĩgũteithĩrĩrie gũkorwo ũkĩhũra nguo ciaku na ikorwo na mũtararĩko ũrĩa mwega. Kũrĩ na njĩra njega mũno ya gũkorwo ũgĩcaria wendo wa mũciari wĩna New Star Soft Water Lily Sensation. Ĩkoragwo ĩrĩ na wega maita mana, ũguo o nguo yothe ũrahũra ũkaigua tarĩ maitũguo ũrakũhĩmbĩria. Na nĩkĩo ndagĩkũririkania atĩ maũndũ makagĩra makĩria, tondũ wĩna ciringi 20 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhũra nguo ciaku na New Star Soft Water Lily Sensation. Star Soft tugaga nothing lasts like mom's love, na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩrie gũkũririkania atĩ ũmũthĩ wona webanga waumĩra mataũni-inĩ, waumĩra kũrĩa barabara-inĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩigua nguo ciaku nĩ iraikara ikĩnungaga wega, igĩtararĩkaga wega, ti gũthiĩ ũkĩnungaga ndogo, ti gũthiĩ ũkĩnungaga mahuti, mĩthũnga na maũndũ mangĩ. Aca, nĩ gũikara ũkĩnungaga wega wĩna Water Lily kana New Star Soft Water Lily Sensation. Ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. Etagwo Phyllis Buthia nä njĩkĩte wega na ndĩ mũkenu ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega rĩu nĩ twaigua icio igĩrĩ njega cia gũtũtongoria na rĩu kuma hau tũnyitanĩre na Wambui wa Mũturi na tũnyitanĩre na Mankush oro ũndũ ũmwe na Reverend Zachary wa Ndaro no reke njoke thutha oro hanini nyambe thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Starsoft nĩ ũretha thamuni kana thabuni ũngĩhũra naguo nguo na ũgakũririkania maitũ wanyu tũrakũrehera New Star Soft Water Lily Sensation ĩrĩ na wega maita mana na nguo ciaku igaikara irĩ njega irĩ theru makĩria na igakorwo irĩ na mũtararĩko mwega na ũndũ ũrĩa mwega nĩ ĩronekana rĩu nduka-inĩ ĩyo ĩ hau hanyu na nĩ ciringi 20 geria New Star Soft Water Lily Sensation muthenya wa umuthi ni tondu gutiri kindu gituraga gutiri kindu giikaraga ta wendo wa muciari waguthuka nduka-inĩ yaku kana waguthuka nduka-inĩ ni wega utigire ni wagura New Star Soft Water Lily Sensation uhote gukorwo ukihura nguo ciaku. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ kũgonio na itũmi itiganĩte na complications na maũndũ macio mothe no ningĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ hakoragwo atĩ hagĩbatarania rũtha nĩgetha we ũkorwo ũkĩgonio ona kana hita rĩngĩ nĩgetha wĩtĩkĩre marĩgĩtarĩ atĩ nĩ waheana rũtha nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo. Dr. Karano nĩ ũratũteithĩrĩria ũhoro ũcio kiumia gĩkĩ. Ndagĩtarĩ, consent nĩ kuga atĩa? Twambie hau. Consent nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ waheana rũtha rwa ũrĩa marathiĩ gwĩka. Now tũtiugaga consent rĩu, tugaga kĩndũ gĩtagwo informed consent. Informed consent. Consent nĩ gĩthũngũ kuga atĩrĩrĩ, nĩ waheana rũtha no nĩ ũramenya ũraheana rũtha rwake. Nĩkĩ? Tondũ tene mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndathiĩ gũthĩnjwo, ũrathiĩ gũthĩnjwo kũ? Ndiũĩ, ndagĩtarĩ nĩ ũĩ. Nĩkĩ? Ndagĩtarĩ nĩwe ũĩ. Ndũngĩhota kuga ũguo, no nginya uge atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ gũthĩnjwo na ndĩrathiĩ gũthĩnjwo kĩna na kĩndũ gĩkĩ ndĩrathiĩ gũthĩnja ĩ, mathĩna marĩa mangiumana na operation ĩno ĩ, nĩ ũhoro ũyũ na ũyũ na ũyũ, na ingĩaga gũthĩnjwo ĩ, maya nĩmo mathĩna mangiumana na makĩria ũguo ĩ, nĩ alternatives kana njĩra iria tũngĩhũthĩra tiga gũthĩnja ĩ, nĩ ici na ici na ici, na ndatonya hau ĩ, he complications kana mathĩna mangiumana na ũhoro ũcio. Mathĩna nĩ kĩ? No gũtuĩke nĩ ngwenda kuongererwo thakame, no gũtuĩke nĩ ngũthiĩ ICU, no gũtuĩke nĩ ngwaga gũkĩra. Okay? Ĩyo nĩyo twĩtaga kĩ? Informed consent. Koguo ndagĩtarĩ nĩ ũgũka gũtarĩria kwĩra atĩrĩrĩ, tũragũtwara theatre, nĩ ũkũgonio thĩna ũhana ũhana ũhana. Rĩu actually consent yoyagwo maita merĩ. He ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ gũgũthĩnja nĩ ũka kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrathiĩ kũrenga kĩara gĩkĩ, na ndarenga kĩara gĩkĩ gĩgwĩka ona nona nona, na ndĩreka na ndaga gũkũrenga na gĩgĩ mũkaria mũgacira ũkoga nĩ ndetĩkĩra. Hagacoka hagoka ndagĩtarĩ ũrĩa ũroka gũkũgonia, nake ũgoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũgũtheca cindano ya mũgongo, ndigũkũgandia, ndĩrakũgandia, ndĩrakũgonia. Na ndĩrakũgonia nĩkĩ? Tondũ ndakũgandia hegũthiĩ ũna nona nona, nĩkĩo ndĩrahũthĩra njĩra ĩno. Na njĩra ĩno ndĩrahũthĩra ĩ, no ũtuĩke atĩ hena thĩna ũyũ, no ũtige kũhihia, no gũtuĩke nĩ ũkuongererwo thakame, no gũtuĩke nĩ ũgũthiĩ ICU, na no wage gũkĩra. Wanyita maũndũ macio mothe ĩ, wakiuga atĩrĩrĩ, ndetĩkĩra. Now kũngĩkorwo atĩrĩrĩ, we harĩa ũkinyĩte ĩ, ndũngĩhota gwĩcainĩra, ndũngĩhota gwĩcainĩra, either meciria maku matirĩ ho kana nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ gwitũ ĩ ti niĩ nduaga ũhoro. Alright? Yeah. Mwanake ũyũ wa mbere wakwa ĩ, ũcio nĩwe ũtuaga ũhoro, ũcio nĩwe ndĩrenda ekĩke ekĩre kĩrore, koguo ĩ, ũcio nĩwe ũgwĩka atĩa? Ũgwĩkĩra. So ĩyo nĩyo tũreta informed consent kana kũheana rũtha ũkĩmenya ũrĩa ũrathiĩ gwĩkwo. No nĩ twanakora cases marĩgĩtarĩ mũrekĩrĩra mũrwaru kĩrore angĩkorwo hita rĩngĩ, I stand to be corrected, hathiaga atĩa atĩ nĩ ndauga nĩ ngwĩtĩkire ndagĩtarĩ Karano ekĩrĩre mũrwaru ũcio kĩrore na ndagĩtarĩ Karano nĩ ũrathĩnjana, maybe ndangĩhota gwĩkĩra, ndingĩhota gwĩkĩrĩra mũrwaru kĩrore na niĩ ndĩrathĩnja, no nginya hakorwo nĩ mũndũ, nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Yes, na no mũmwĩkĩrĩre ũguo nĩ kuga rĩu kũngĩkorwo he ndagĩtarĩ, he ndagĩtarĩ wa ngũi arenda gũthĩnjana na he nĩ emergency na andũ ake matirĩ ho, no anjĩre atĩrĩ, ndagĩtarĩ ndĩrenda gũthĩnja mũrwaru, njũrie history nĩkĩ, arenda atĩa, nĩkĩ kũrathiĩ ũkũ, alternatives iha, ĩ kweri ona niĩ nĩndetĩkĩra, ũyũ ĩ nĩ agĩrĩirwo gũthĩnjwo na tũtingĩeterera andũ ake, nĩ tũmathĩnje na tũtirĩa manyitana na thimũ, koguo reke njĩkĩre atĩa kĩrore. No rĩu niĩ ndĩrathĩnjana Ndũngĩkĩra. Ndingiuga atĩrĩrĩ, "Hĩ, reke njĩkĩre kĩrore gĩkĩ na thĩnje mũndũ ũyũ." Hau nĩho ngwĩciria mawakiri metaga conflict of interest. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa twa sign consent, niĩ ndĩ mũrwaru tũkĩrĩkĩrĩria, kana hihi ta rĩngĩ mũndũ acainĩrwo, nĩ kuga atĩ in case of anything ndũngĩthiĩ gũthitanga thibitarĩ kana ndagĩtarĩ? Gũthita nĩ ũgũthita, no wathita ĩ ndũngĩcinda cira ũcio. Okay, gũthita nĩ ũgũthita, gũtirĩ ndũngĩa ona kũngĩthiĩ wega gwĩke atĩa, mũndũ ũcio mwĩkĩte wega still no eke atĩa, no athite na igoti nĩ rĩgũthikĩrĩria. No rĩathikĩrĩria nĩ rĩroraga rĩkuga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ ĩ nĩ aheanire rũtha kana nĩ atarĩtwo kana ndarĩ ũhoti na nĩkĩo hekĩrirwo. Rĩu ĩ mũtaratara ũcio ĩ nĩguo igoti rĩrenda kũrora nĩ mwarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu mangĩona ũguo ĩ cira ũcio nĩ ũgũteo na nja. Na wateo na nja ĩ, rĩu we ta ndagĩtarĩ no uge atĩrĩ, "Ĩ, andũ aya marathitaga na wana ũyũ nĩkĩ? Ona niĩ nĩ ngũmathita." Okay? Na nĩ ũrĩ ground tondũ nĩ maragũthũkĩria kĩ? Rĩtwa. Okay? But mũtaratara ũcio no nginya mwĩke atĩa? Mũrũmĩrĩre. Ngwĩciria twatigana haha rĩ, nĩ ngũthiĩ gũcokerera career yakwa ya mbere yarĩ gũtuĩka wakiri, na ya kerĩ gũtuĩka mũmemerekia, na ya gatatũ gwĩka international relations. Ndĩrona ta ngũcoka cukuru nĩ tondũ karũgano kau nĩ kagira. Ngatho nĩ gũtũthomithagia ndagĩtarĩ, ona gũtuonekanagĩra mahinda maku nĩgetha ũtũthomithie. Na nĩ tugaga wĩra ũmwe ndũngĩrĩhĩka, wĩra ũmwe nĩ ũtungata, serving humanity, and it is service to God. Muthikiriria, ngatho cia mwanya ona kuri Maureen na Saimo, producers akwa a radio, oro nao no njokagia ngatho, tukauga turathimanĩrio ithuothe, na ũkaririkanaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakary Wandaro. Wandaro. Oi. Ũka. Ĩ niĩ ũyũ wa Thiong'o. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nona itũra rĩrĩ ritũ. Ĩĩ. Ta nĩ tũcokanĩrĩrie andũ hwaĩ-inĩ. Eh. Rũciũ tũthike mũtaro ũrĩa wĩ harĩa bara. Haya haya haya, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. No hanitwo ndakwĩra. Na thegere igĩrĩ itirĩ ciarĩmwo nĩ mwatũ. Na kamamĩrĩria rĩ, kaharũrũkagia mwatũ. Tũcokanĩrĩrie andũ itũra rĩrĩ. Ĩĩ. Tũthike mũtaro ũrĩkũ? Ũrĩa. Ũrĩa. Ĩĩ. Kana ũkuona atĩa? Nĩ ndoka na meciria moru. Noka wega Paul, reke ngwĩre. Naigua nginya kũrĩa andũ maragia ũhoro wa insecurity, kũrĩa andũ matarĩ ũrũmwe rĩ, nĩkuo kwĩ insecurity. Aici arĩa mũiguaga atĩ nĩ gũkũ nĩ kũiyagwo mũno rĩ, itũra rĩu rĩtirĩ ũrũmwe. Kũrĩa itũra rĩ ũrũmwe rĩ, Paul, gũtingĩiyĩka, tondũ nĩ kũĩkaine kwahuhwo biringi rĩ, arũme othe mekumĩra na hiũ cia njora. Ũcio mũici ndangĩrica tondũ wa ũrũmwe. Andũ arĩa me ũrũmwe, nona nginya bamĩrĩ ici citũ, kũrĩa gũtarĩ ũrũmwe rĩ, gũtirigaga. He mũtumia twariganĩtie ĩ, no arĩ mũkombori. Ĩ. Na niĩ ndĩ gwakwa. Ĩ nĩguo. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, Ĩ. gwakwa rĩ, Ĩ. Andũ a wĩra makĩanjia kũrũa. Haya haya. Itarĩ kuo. Ĩ ũtarĩ kuo. Mũriũ rĩ, Ĩ. akiuma ateng'ere aingĩre gwakwa. Oke ateithũre. Nyina amwĩrire atĩrĩrĩ, Ĩ. coka na gwako. Ĩ. Wathiĩ ũteng'erete ũkagitĩre kĩ kĩanyu. Haya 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 haya. Ĩ. Ĩ. Nĩguo. Nĩ kwaga ũrũmwe. Nĩ kwaga, nĩ kwaga. Na reke ngwĩre Paũlũ, nona ũrũmwe ũyũ tũraria ũhoro waguo wanjagia na mũciĩ thĩiniĩ, Nĩguo. ũgathiĩ itũra. Haya. Itũra rĩ, ũga spread ũgathiĩ thĩiniĩ wa estate, ũgathiĩ ũtambĩte. Nĩguo. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũgunagwo nĩ gũkorwo twĩna ũrũmwe. Aya. Nĩ ũkuona ta rĩu ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũikarĩte, tũngĩgĩa andũ megũtũcokanĩrĩria rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa tũkũgĩa na na hinya mũingĩ. Ona ndĩraugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkora wakina wakwa ũrĩa ũgwĩtwo Uhuru. Ĩĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ nĩguo. Mũthuri thai. Ĩĩ. Nĩ tũrora. Nĩ tũrora. Ĩĩ. Nyitĩra andũ aya angĩ. Ĩni. Nĩguo. Na tondũ we nĩ megũkũigua rĩ, Ĩĩ. tondũ nĩwe wĩna mũthĩgi wa Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩguo. Mete gũkũ. Mete. Reke tũrĩanĩre kaburi. Ĩĩ. Ũkahe ndagĩka icio ithano. Ithano. Ĩĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũrũmwe rĩ, Ĩĩ nĩ ũrĩ hinya. Nĩguo hinya witũ. Utengano ni udhaifu. Ndakwĩra ũguo. Na rĩu ningĩ Rĩu rĩ, tũtaganĩtio ĩ, Ĩĩ. tũharaganĩte ta mai atherũ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nacio thũ citũ rĩ, nĩ hĩndĩ ikenete. Ĩĩ nikona kamwanya. Ĩĩ hĩndĩ ĩyo tũharaganĩte rĩ, nĩ hĩndĩ kao gekeru. One. No tũngĩcokanĩrĩra rĩ, Nĩ twamanina. twarie kĩmwe rĩ, ũcio nĩguo hinya witũ. Rĩu wĩke atĩrĩrĩ. Rĩu wakĩona Uhuru handũ rĩ, Nĩwe ndathiĩ gwetha. mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũmũcũthĩrĩirie mũno Ndathiĩ o kũrĩa. twetereire kũigua mũgambo wake. Na maitũ wao rĩ, nĩ mũrata wa tata. Haya haya, kayathomagĩra mĩrĩrikĩ. Ĩĩ ndathomagĩra mĩrĩrikĩ. O matiarĩ na mamu wanyu. We tata rĩ, Niwe best friend ya mutumia ucio. Okay. Koguo mwanake ona ingĩenda kũmũnyita rĩ, gũthiĩ ohe tata nĩguo nyina wa Uhuru rĩ, atwĩre harĩa Uhuru arĩ. Nĩguo. Reke thiĩ. Nĩ akĩigue. Nĩ aigue. Tongorio. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ndemethio niĩ nyinaga ĩrĩ mwenge makĩra no ngakĩoka mũkwata njona njohero ya andũ othe makora ngarĩria maiga no ngaiga gũtirĩ ũndũ Gĩkũyũ no mũkanjigua rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmbere icio kimie nĩmo maratũrĩa na kĩaita ritũ nainainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Ikarĩrĩa yarĩire ĩnjeia Mũkariũki nĩgĩũka gĩũmba kĩa mbũri ĩgĩtwaga tũrũme ĩmũtikanareke nĩigotie mĩatĩ gĩtami rũru rwanyu Gĩkũyũ no rũgathira rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmbere icio kimie nĩmo maratũrĩa nĩkĩo itaritũ nainainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Ijaiye mwatetaga ĩmĩgũnda mĩnene kũyĩgaĩrwo athĩni na arĩ makĩgune ihiũ gweciragia warĩ na kĩguni tondũ ndũng'ũriboti tũtingĩra kĩmĩcagia rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmbere icio kimie nĩmo maratũrĩa nĩkĩo itaritũ ĩinainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Arĩa moragire ĩbũitamu mbaya nĩo mathũkirie ikiritũ na gĩthumo ĩiria ngĩtũraga tũngĩaragia kĩmwe ona tũtingĩthĩnagio nĩ memorandamu ĩno rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmbere icio kimie nĩmo maratũrĩa nĩkĩo itaritũ ĩinainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Ngai Baba. Yeah. Njĩra yarĩire Dr. Ukoe au no mbeũ njĩthĩ ainĩirwo magũrũ ĩ mũthuri wa bata waroagĩra ma kiwango rũndeni magire gũtingĩrĩ rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmba ĩrĩa icio kimie nĩmo maratũrĩa nĩkĩo itaritũ ĩinainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Imuma twanyuithirio ĩkũrĩa kwa maiko tuendetie tĩ Kenya kũrĩ na ngoroko ĩno nĩ twarĩagio ciarigirie nao na mĩtwo nĩarĩ mweaga ĩtwo na njũĩ rũrũ ti rwĩmbo kunyania ibakĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ nyũmbere icio kimie nĩmo maratũrĩa nĩkĩo itaritũ ĩinainagio nĩ kaĩ kamwe na karũthanju. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 nĩ ceceni hakuhĩ nawe ndagĩka ici 3 mũthikĩrĩria No gũkũnyita ũgeni nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ family citũ, ũrĩa tũragĩikara, ũrĩa andũ marebanga, ũrĩa aciari aingĩ makoretwo kana ciana nyingĩ ikoretwo ihinyĩrĩrĩkĩte. Mũndũ oka Nairobi akahũrwo pressure, akahũrwo pressure, agacoka agagĩkorwo akĩrĩ na mathĩna maingĩ. Nĩmo thikũ ici ndaigua magĩtwo black tax, na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kũrerĩkana atĩ mbeũ njĩthĩ aya metagwo Gen Z hatirĩ handũ meciragia ũhoro wa aciari kana kũrũmbũiya aciari. Mbeũ njĩthĩ aya metagwo Gen Z merĩkanaga hatirĩ handũ orona hamwe meciragia aciari ao, andũ arĩa makoragwo matigĩirwo mũrigo na nĩo rĩu marerĩkana a mũthia a kũrora aciari metagwo millennials. Millennials nĩo maroraga aciari, nĩo megũkorwo makĩruta black tax. Mbeũ njĩthĩ Gen Z mararora ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wao, mbeca cia ritaya, makarora ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria, na makarora ũhoro wĩgiĩ gũikara wega, na matirĩ ũhoro wa rũciũ acio. Ũguo mũciari akorwo nĩ mekũmũria ciũria ona ikũmũritũhĩra mũno. Black tax nĩ nyingĩ mũno, nĩ ũrateithia maitũ wanyu, ciana cianyu, ũgateithia guka na cũcũ, ũgateithia mama, ũgateithia ciana cia mama, ũgathiĩ ũteithĩtie ũguo. Na kwĩrĩkanaga hĩndĩ ĩrĩa family ĩna mũndũ ũmwe ũrathiĩ wega, ona andũ acio angĩ othe magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩthiĩ wega. Nĩ tũkwaria ndereti ĩyo ĩrĩa ĩtakoragwo ĩrĩ njega mũno, andũ gũgĩtuĩka matirakĩenda gũgĩteithania. Fidelis nake arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ ma biacara maikarĩte, no no gũkũririkania atĩ we nawe ũrebanga nawe ũreharĩrĩria, no twende ũmenye ũrĩa ũkũhũra nguo. Ĩ nĩ ũmenyete ũrĩa mũndũ angĩhĩmbĩrio nĩ maitũ wao aiguaga wega, aiguaga e safe, akaigua ũrugarĩ, akaigua mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũmwendete na njĩra njega. Noguo noguo tũngĩenda ũkoragwo na mũtararĩko hingo ciothe ũrauma mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, harĩ thabuni wĩtagwo New Star Soft Water Lily Sensation, na ĩkoragwo na wega maita mana, na ĩgatũma nguo ciaku cikare ciĩ theru, na to gũthera cigũthera, na igaikara ikĩnungaga kana igĩtararĩkaga wega, na ũgakorwo ũkĩona nĩ ta mwendo wa mũciari. Nao rĩu ĩrĩ thĩinĩ wa sachet na ĩrauma ciringi 20. Geria Star Soft Water Lily Sensation nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata kana gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrĩa tugaga wendo wa mũciari, because like mom's love, Star Soft freshness last long. Ũguo nĩguo mahinda maya, kana ũguo nĩguo twahinga ithaa rĩu rĩa thaa 2 tũthiĩte ũguo mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ, na tũkĩrĩrĩkagĩrĩria harĩ mũndũ kũnjĩtĩtie rũmwe rwa Francis, ngũgwethera oro rĩu, oro rĩu rwa Francis Rũgwĩti ithaa rĩrĩ kana ithaa rĩu rĩngĩ wona rĩakinya. Haya mũthikĩrĩria, nĩ thaa 1 kana thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 5 tu. Wasomora kemindo njoranĩke, na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ, na wakũra maitho waimbia mĩromo, mũhiki waku ndamũinia ndaci kaĩ ndamwĩka atĩa. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte, cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Gũkũ nĩ bata-inĩ gũtiũranagio, ndarora wakwa arainio nĩ Kamau, wa Kamau maraina na Njũgũna, mũhiki waku ndamũinia ndaci ndinamũhũra kici. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte, cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Mũhiki waku korwo nĩ ngũmwendaga, hĩndĩ ĩrĩa ũgũkomete gĩtĩ-inĩ, gĩthire nake ndũngĩamuona rĩngĩ, ndiramwenda ndona kĩine wiki ndamũkipa mbici, tiga gũtheca ndamũrie ũigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra. Tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota wĩ mũrĩu ũratũgũgũgaita njohi ciene ta rora ũrĩa ũtahĩkĩire thuti yaku na gũthuguma ĩwĩthugumĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra. Tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra. Mũhiki waku nĩ mũthako wega na kwĩhumba nĩehumbĩte o wega no ndarĩ na mwene na ndarĩ ũtheri. Coka toro nyinie mũhiki nĩegũgwĩta mũinũke. Tiga inegene nĩũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo. Tiga inegene nĩũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo. Enyerera ndũgathũkio hiki igongona rĩrĩ rĩtĩtwo andũ othe. Arora nyakĩnyua maraino wega coka gĩtĩ-inĩ manyua warĩo ndũgaite ũkĩonoria. Tiga inegene nĩũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo. Tiga inegene nĩũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo. Wasomora kĩmindo njora nĩkĩ na wakũnja mĩgutha yaku yothiũ na wakũra maitho waimbia mĩromo mũhiki waku ndamũinia ndaci kaĩ ndamwĩka atĩa. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Cokia Kĩmindo remix inĩtwo nĩ Salim Junior na rwĩmbo rũu original rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Lawrence Ndũrũ. Na nĩ kahinda rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Thogora wa nyama ũthiĩte na mbere na kwambatĩra thĩna ũrĩa ũrakuruhanio na wagi wa mahiũ ma gũthĩnjwo icigo-inĩ iria irĩithagĩrio. Nĩ kumana na mahiũ marĩa mathamĩtio gwetherwo gĩa kũrĩa na mangĩ magĩkua kumana na ihinda rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩa riũa inene na ng'aragu. Na rĩu athĩnji marethana na nyama nginyagia nja ya bũrũri nĩguo gũthinga ũnyihu wa nyama ici thoko-inĩ. Ĩndĩ kũrĩ na mwĩhoko wa atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ gũkũria nyeki na nĩguo mahiũ mahote gũtherema. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Thogora wa nyama ithĩnjĩro-inĩ na mbucĩrĩ-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra kumana na kũnyiha kwa mahiũ werũ-inĩ ũrĩa athĩnji magũraga ng'ombe na mbũri cia gũthĩnja nĩguo mendie nyama. Njĩtagwo Kĩmani wa Kamĩtĩ, kũrĩ na riũa inene mũno mũno mũno, ng'ombe nyingĩ nĩ irakuire, ingĩ nĩ irahamĩte igathiĩ kũndũ kũngĩ kũraihu. Rĩu gũkaga ng'ombe cia gũthĩnjwo nĩkĩo ng'ombe ĩrokĩte, thogora ũrokĩte igũrũ. Thogora wa nyama ũgũthiĩ ũthiĩte na igũrũ tondũ nacio ng'ombe ona ũhoro wa mĩrĩithĩrie na ũhoro wa kũrĩa irakĩgĩrwo. Rĩu thogora wa maguta wa haica kũgĩra ng'ombe kũ na gũkũ Migori kũrehe nginya gũkũ. Mwathiĩ na truck na mũgĩre Garissa, no nginya mũgerie gũcokia mbeca cianyu. Thogora wa kiro ĩmwe ya nyama ya ng'ombe wambatĩrĩte kuma ciringi 600 nginya 800 ũkĩgũra ithĩnjĩro-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na ndũratanywo kũgũagũa kũringana na arĩa mahũraga biacara ĩno. Njĩtagwo Ng'ethe Mbũrũ. Kuna wholesale price irendio na ciringi 600 nginya 650. Rĩu nĩ ũgũkĩona ũgĩthiĩ bucĩrĩ-inĩ, rĩu kuma mabucĩrĩ-inĩ kuma ciringi 800 per kilo. Athĩnji matarĩirie ũrĩa maragĩra mahiũ ma gũthĩnja kuma nja wa bũrũri, na ũguo mũrĩi wa nyama nĩwe ũrakuithio mũrigo wothe wa thogora na thabarĩ ya gũkinyia mahiũ ma gũthĩnja ithĩnjĩro-inĩ. Kwa majina mimi naitwa Ali Hassan. Zile ng'ombe tunapata kwa sasa zinatoka mbali, zingine ni za nchi jirani. Kwa hivyo ng'ombe imekuwa na bei kwa sababu si hatupati hapa Kenya, zingine tunatoa nje, na unapata tunatoa transport inakuwa iko juu, ndio unapata bei ya nyama inakuwa iko juu zaidi. Rĩu watara mathabu maku mothe no nginya ũrĩcokia thara yaku yothe ũmĩigĩrĩre ng'ombe-inĩ, na wamĩigĩrĩra ng'ombe-inĩ no nginya nake consumer akue mũrigo ũrĩkũ, akue mũrigo ũguo. Matanya ma thogora ũyũ kũgũagũa nĩ kumana na mwĩhoko wa atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ ĩgũkũria nyeki icigo-inĩ iria irĩithagio mahiũ ma nyama, nayo nyeki ĩkũrie njaũ, nacio njaũ cinore nĩguo cienderio athĩnji hakuhĩ na ithĩnjĩro. Iria rĩu gũkũthiĩ na mbura ĩthiĩ na mbere kuranga ũguo, ng'ombe cingĩhe no ithuĩ gĩcoke thĩ hanini. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atongoria a wathani wa matũra o hamwe na mũingĩ wa Ebulbul Kajiado ya rũgongo nĩ makinyanĩirie gũteanĩria kamĩtĩ ya athuri a itũra a nyumba kumi mwena ũcio. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrarehete hamwe honge cia ũgitĩri gĩtongorio nĩ mũnini wa komishona mwena wa Ngong'u Mule Komora, macibũ na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Na mwerekera ũyũ ũrakinyanĩirio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ megiĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ kanjũ ĩno ya athuri. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio. Wabici-inĩ cia cibũ mwena wa Embulbul Kajiado ya rũgongo nĩkuo maobitha aya magĩte na baratha na aikari a gũkũ. Muoroto mũnene arĩ wa gũcirĩra kũbunjwo gwa kamĩtĩ ya athuri a nyumba kumi mwena ũyũ, aikari makiuga makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Imekuwa wachache wao, si wote, kuna wachache wao inasemekana kwamba si waadilifu kwa kazi yao. Kwa hivyo watu ndio wamehisi kwamba imefikia muda ambapo inafaa tuchague wazee ambao ni waadilifu ili waweze kuwaongoza wao. Chief kama anashirikiana kulagai watu, chief anaandikeni petition tutaki chief afutwe. Lakini sasa ukiniambia mimi sasa nikuje hapa tufanye tuanze kuchagua wazee wa kijiji hapa na wazee wanafaa wafanye na huyu ni nyumba yake, si wache tuambie huyu atengeneze nyumba yake kwa in order. Maana huwezi nyanyaswa na watu wako. Mimi haizi nyanyasa mimi kama mkubwa wake. Mamwe ma maria mararakitwo ni mo ari ma kuhinyiririo migunda-ini yao, amwe ao makiuga athuri aya ni makuruhanite hari wendia wa migunda yao. Kama huyu mzee pahali anakaa ni kuzaliwa amezaliwa hapa, hebu muulize ako na miaka inaelekea 70, 73. Leo kuna mtu anakuja kusema ati kwake ni kwake ni kwa huyo mtu. Hiyo kweli ni haki? Kwa hivyo ile kitu kwanza mimi nitaraumu ni county government sababu ya kutoa allotment mbili kwa ploti moja. Hiyo tu ni makosa. Tia nyumba kumi ni ainge ao ni mehithĩire andũ, na nĩkĩo waigua andũ mena thĩna mũingĩ makiuga atĩ makwenda makorwo me haha magĩcagũrwo tondũ nĩ moĩ ũyũ no ũyũ hastahili ndagĩrĩire gũkorwo arĩ kĩrĩa e mũthee wa nyumba kumi. Nĩ ndeto Samuel Mushiri abitha thirikari-inĩ ya Kajiado augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa makuruhanĩte ndeto-inĩ ĩno nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. Tutahakikisha kwamba tumeleta ile idara husika ambayo inaongozwa na waziri wetu wa mashamba ambayo ni Hamilton Parseina aweze kuja na ofisi yake ndiposa tukaweze kusikia kilio ya wananchi, na kama kuna yote ambaye anahusika hatutasema ni serikali ya kaunti, lakini atabeba mzigo kama yeye. Uge wake ukinyitwo mbaru ni MCA wa Ololua Eligor. Na mimi kama mwakilishi wodi wa hii area nimeapa na nimesema kuwa sitalala na sitafunga macho nikiona mnyonge ananyang'anywa ardhi yake. Tutasimama na wanyonge, tutapigania wanyonge mpaka to make sure kwamba huyo mnyonge pia amepata haki. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩteanĩirie ndeto cia kwĩrĩkana kũrĩ na ũhotekeku wa thumu wa bataraitha kwambatĩra oro ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria thogora wa irio kwambatĩra. Bengi nene ĩkiuga gĩthagathago thĩinĩ wa thoko ya thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtingĩhutia ngarama ya ũtũũro mwaka ũyũ. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthũrima mĩtaratara ya kĩmbeca, gavana wa bengi ĩyo Kamau Thuge augĩte nyingĩ ya bataraitha ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya mahanda yagũrĩtwo mbere ya mbara ĩyo ĩhĩrĩirie, na ũguo arĩmi nĩmagitĩrĩtwo kumana na gĩthagathago kĩu. Ihinda-inĩ rĩu gavana ũyũ agiritanĩtie kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro kumana na mathogora ma igũrũ ma irio ta mboga, waru, nyanya gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, hĩndĩ akiuga arĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwĩhanda kumana na kũgacĩra kwa rĩera. We don't see much impact on the agricultural sector right now. From I think most of the fertilizer had already been imported for this season. We don't see that the fertilizer shock will have really an impact on the agricultural sector this year. Now, if it's sustained, that possibility could arise in 2027. Ngorono ya wonjoria. Atumia arĩa marĩ wonjoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmathingatĩtwo gũkorwo makĩgiritania na mĩeke oro hamwe na ũgacĩru wa rĩera rĩa kĩwonjoria, makĩria na njĩra cia kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte ta honge cia ũkombithania wa kĩmbeca. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa atumia 100 rungu rwa mũbango wa bengi ya Equity wa Fanikisha, mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ihoto cia atumia nĩwe Harriet Chigai augĩte atumia nĩ itugĩ cia bata harĩ wonjoria wa bũrũri ona thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ makĩria ya kĩmbeca ĩrĩa ĩmagũmagĩra. As government, we are clear in our resolve. Women must not only be included in our economic systems, they must be fully integrated as credible, bankable, investable partners in development. Making women bankable requires a deliberate shift in how we design financial systems and institutions. It calls for financial products that respond to the resilience and reality of women enterprises. Ngorono ya wonjoria. Mathogora ma maguta thĩinĩ wa thĩ nĩmonekanĩte kwambĩrĩria kwambatĩra na nĩ kumana na gũtumũka werũ gwa gĩthagathago gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Gĩthagathago kĩu kiumanĩte na wagi wa ũtheri mũiganu harĩ ngirimiti ya kũhorohia mbara gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Amerika na wa Iran, na nĩ thutha wa bũrũri wa Isiraeli gũtharĩkĩra bũrũri wa Lebanon na gũcũngĩrĩria bũrũri wa Iran kũruta mũkana wa kwĩrĩhanĩria, ũndũ ũrĩa rĩu wonekanĩte gwĩkĩra mageca ngirimiti ya kũhorohia mbara ĩyo. Mathogora maya nĩmarambĩtie gũtirũka thutha wa kwanĩrĩrwo kwa ngirimiti ya kũhorohia mbara, ngirimiti ĩrĩa ĩrakuruhanagia ona kũhingũrwo kwa njĩra ya maguta thĩinĩ wa thĩ ya Strait of Hormuz. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. The Shri Jain Youth League nĩ maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mwaka ũyũ kũrĩa makaheana ũtungata wa ũthũrimi wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT, ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani a kuma bũrũri wa India. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MP Shachania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu, kwambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa The Shah Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ The Shri Jain Youth League ũnyitanĩri na ceceni Inoro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ikara wĩ fresh mũthenya mũgima wahũra nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ithaa rĩrĩ tũgũkorwo twĩ narĩo haha mũthikĩrĩria, tũgũkorwo tũgĩgĩbanga kana tũkĩaria o kahora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩikara mĩtũrĩre itũ. No mbere ndaya mũthikĩrĩria, gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũrĩma, gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi, reke ngũtware kũrĩ kambuni ĩtagwo Green Life. Green Life mũthikĩrĩria, makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na to gũkũrũmbũiya na njĩra njega, nĩ makoragwo magũbangĩte ũrĩa ũngĩikara wega na ũrĩme ũrĩmi wĩna umithio. Mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Ndawa ĩno nĩ Benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ mbombo ya rita 20. Ndawa ĩno nĩ ĩna ũhoti wa kũruta kana kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya ndawa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Benzoron. Mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Ndawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ mbombo ya rita 20. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania ndawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infection. Waguthũka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩbanga wega mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, nĩ ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na mũgũnda waku ũgakoragwo ũgĩgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Thaa 2 ĩna ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũikaraga bamĩrĩ-inĩ citũ, na to gũikara, nĩ ũrĩa bamĩrĩ citũ ikoragwo imwe ciana imwe cikuĩtwo ũguo ta ngombo, ingĩ igakuo ũguo tarĩ cio ciana iria ciĩtagwo nĩ black sheep ũguo. Na gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũrora kana kũrũmbũiya aciari rĩ, kũrĩ gĩkundi kĩmwe tũraugire kĩa millennials nĩkĩo gĩtigĩirwo ũhoro ũcio. Gen Zs gũtirĩ. Ũmũthĩ twĩna mũtarani, na mũtarani ũyũ etagwo Ken, na Ken anoka gũkũ mĩaka mĩingĩ na nĩokaga gũkũ Citizen TV, no ũmũthĩ nĩ twamũgucia twaria Gĩkũyũ. Karibu sana Ken. Asante sana Jeff. Kwerwo atĩa? He, ũmũthĩ wauga ndoria atĩrĩrĩ harĩa nĩ soja. Leo unaongea kizungu Inoro. Amera hapana. Naenda kuongea Kikuyu. Matiretikia. Nĩguo, nĩguo. Nĩ niĩ. Waragia, mareciria kwaria gĩthũngũ gũkũ. Gĩthũngũ kĩrĩa. Nĩguo ũmũthĩ tũgũcokia mbara nginyo. Ũhoro wa matukũ. Ndirĩ na ũru. Ũtũraga atĩ nĩnguonaga ũkĩhiũka haha mũhiũko Tuesday, ũkiumĩra, na ngakiuga mũthenya ũmwe Ngai no arĩgĩtũhe kanya nĩgetha tũkĩaranĩrie. Na nĩguo ũcio nĩ wakinyanĩra. Karibu sana. Thank you mũno. Wĩtambũrũkie wega na ũtwĩre ũrĩa wĩkaga nĩgetha andũ makũmenye wega. Aha, niĩ njĩtagwo Ken Peter Munyua. Gwitũ nĩ kũrĩa Ũthĩrũ. Na nĩ njũĩ cũcũ na mami nĩ marathikĩrĩria. Na ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na ciana igĩrĩ. Niĩ thomeire wĩra wa psychology, na mũthenya ũmũthĩ bado nĩ thomeire wĩra wa HR. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Amco Properties. Twendagia mĩgũnda kũrĩa Gĩkũyũ na Ngong'o. Karibu sana. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩgĩtũmĩte mũno twende kwaria ũhoro ũyũ rĩ, kana maũndũ maya, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa society. Nĩ ũkũmenya mũciari, tondũ nĩ ndaiguaga mami akĩnjĩra ũthome na hinya-ĩ, nĩgetha na rĩrĩ na ithuĩ tũgaikara wega, kana tũgaikara wega. Na to niĩ, andũ aingĩ arĩa twĩ nao rĩ, nĩ merirwo ũguo nĩ aciari. Rĩu mũndũ wothe wĩ Nairobi rĩ, kana wokire kũhĩhia waru, kana ũhĩhagia mbembe, mũndũ wothe wĩ Nairobi akoragwo mbeca-inĩ. Rĩu ũrogĩkorwo wĩ either ta rĩu first born nĩ macabaga mũno, kana gwakorwo last born nĩ acabaga mũno, kana gwakorwo ũcio wĩ gatagatĩ nĩ acabaga mũno. Na thĩinĩ wa family gũtiagaga mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo nĩwe ũkuĩte mũrigo. No na hau tiho thĩna ũrĩ. Harĩ mbeca heagwo gũkũ, nĩ tuge heagwo ciringi ngiri 50 mweri. Ndaheo ciringi ngiri 50 rĩ, ngarĩha nyũmba, ngarĩha tũindo tũrĩa tũngĩ. Harĩ thĩinĩ wa ciringi ici ngiri 50 rĩ, ciringi ngiri ikũmi na ithano rĩ, nĩ heaga mami, nĩ heaga my sisters, nĩ heaga my brother, guka na cũcũ me hau, my aunties me hau, ciana cia my aunties ci hau, na andũ a mbarĩ na mũhĩrĩga othe me hau. Nĩyo ĩtagwo black tax. Na black tax ĩyo nĩ ĩrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno, na ĩgatũma andũ aingĩ mũno mahĩtanie sana. Ĩhĩ, Jeff nĩ etĩaga, ĩhĩ, ndangĩgwĩteithĩria, ĩhĩ, ũcio nĩ mũndũ angĩteithia, ĩhĩ, ona nĩ mũkoragwo mwĩraga. We ta mũtaarani rĩ, ndiũĩ kana wonete ka entitlement kau karĩ na andũ a family? Ah, ngwĩciria waheana explanation njega mũno, tondũ thirikari nĩ ĩtagia tax ciayo na family nĩ ciĩtagia tax. Kabata ya thirikari ũkoragwo wĩ certain atĩ maigaga 30 to 35% nĩ cia thirikari. Cia andũ a mũciĩ ndirĩ ndamenya harĩa twaiguanĩire, tondũ mũgĩkũyũ tene nĩ augaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩ ũtakarigwo mũtwe. Koguo tũreraga ciana cikĩmenyaga atĩ ciana nĩcio mũthithũ wa aciari, na aciari especially gũkũ bũrũri witũ wa ũgĩkũyũ, tũreraga ciana tigetha cigeteithia, Aca. Nĩgetha cigatũteithia. Na ihinda rĩrĩa rĩakinya ũkona mwana nĩ ta arathiĩ na mbere na ndaragũteithia, hau nĩho wonaga aciari makĩanjĩrĩria maũndũ maingĩ, kinya kũhũragĩra andũ thimũ ta megũtigĩrwo kĩrumi. Jeff, ũmũthĩ nĩ mweri 10. Between ũmũthĩ na mweri 25, I can assure you ti andũ aingĩ a Nairobi mahũragĩrwo thimũ nĩ andũ a kwao gĩcagi. Aca. Tondũ onao nĩ maramenya mũndũ ũcio nĩ mũharu. No kuma mweri 25 nĩ ũiguaga he na nĩ ũtũtete mũno, Jeff. Ndũkĩnjikia kanyamũ. Mahĩtia marĩa manene ũkoragwo ũgĩka, Jeff, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai, mathĩ niĩ ndirĩ, ithuĩ tũrĩhagwo kuma mweri 3. Naiguo nĩ wagweta kinya mũthenya. Rĩu kuma mweri 2 nacio thimũ ndũgatigithĩrio, tondũ nĩwe waugire mweri 3. Koguo nĩ arenda gũ create atĩ kuma mweri 3 ũkĩrĩhwo ũmũrore. Na ndirauga nĩ ũru, no ningĩ nĩ is a very bad way ya kũrora mũtũrĩre, tondũ rĩrĩa ũkũrera mwana ta investment yaku, ũcio nĩguo nĩ rũruka rũrĩa rwerirwo nĩ rwa kĩmbu rũtigathirwo nĩ mũng'ũng'ũtũ, tondũ rĩrĩ, we nĩ warera mũciari waku na ndũnerera, ũka expect no ũgakũrera nĩ ciana ciaku. Koguo o rĩrĩa ũrarera aciari aku kana arĩa mũciaranĩirwo nao, nao ũkamonia ta magĩrĩire kũheo, nĩwe andũ nĩ monaga tarĩ right ti privilege. Right nĩ kĩndũ kĩrĩa no mũhaka ũheo. Privilege nĩ atĩ ingĩheo no wega na ingiumwo no wega. Gũciaranĩrwo ti kuga atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mũgĩteithio, tondũ he kĩndũ twĩtaga na psychology, kĩndũ gĩetirwo learned helplessness. Mũndũ wamenyerire gũteithio na gwĩteithia, ũgakoraga atĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa ekire nĩ eremirwo, akĩhotwo nĩ andũ angĩ. Eremwo nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyerire kũheo. Rĩu mũndũ ũtahagĩrwo maĩ ndangĩmenya harĩa maumaga. Aca. Ndangĩmenya kana nĩ gĩthima, ndangĩmenya kana kĩhũragwo na thitima, ndangĩmenya kana gĩthiaga gĩkarehe maũndũ mangĩ gĩkagĩra, ndangĩmenya kana gĩthima kĩu nĩ gĩthambagio. Ta nĩ tũrore mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩ taũni, na ndirauga no Nairobi, tondũ Nairobi tokuo taũni. Niĩ nĩ thiangaga, na I believe Jeff nĩ ũthiangaga. Heta o taũni, o taũni nĩ kũrĩ gĩtonga, na gĩtonga kĩu nĩgetha gĩtonge he process gĩthiaga ndaihu mũno ya gwetha indo. Jeff, ũingĩraga gũkũ thaa cigana? Nginyaga gũkũ 4:30 to 4:50 am. 4:30 to Ĩĩ, 4:50. Koguo Njũkĩraga ũkĩraga mathaa 3:30. Marĩa marateire nyina. 3:30. 3:30. Ĩgũkoma? Ngomaga 10. Ona nĩ wakĩigania toro? Aca. Ũgacoka ũkona mũndũ nĩ arona ta we wĩ mũrathime, na nĩ wamenya nĩ njũĩ atungatĩri arĩa maratũthikĩrĩria no meciria nĩ ndĩramahũra. No Ngai ndangĩrathima kĩgũta. Aca. No mũhaka ũkĩre tene. Ona ũngĩhoya atĩa ũcoke ũkome, Ngai ndangĩkũrathima. Nĩgetha nyume gwitũ thĩrũ, na ta rĩu nĩ ndropete kinya mũtumia wakwa wĩra na ngambicana na jam ya Spring Valley tondũ arutaga Loresho, nĩgetha ngorwo nginyĩte haha by 7:30 na njikare thĩ nĩgetha twĩthagathage nawe, means I had to wake up pretty early. Ira ndĩrarutire wĩra kinya thaa 2:30. No rĩu andũ matiendaga kũmenya process. Mendaga kũmenya end result. End result nĩ atĩ ũyũ ena mbia, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ partake mbeca-inĩ ciake. Na ndũrenda kũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũreyuma nĩgetha ũhe? Ndiũĩ rĩu we taũra na Gĩkũyũ. Takers have no limit. Andũ arĩa maneagwo kana arĩa moyaga rĩ, matirĩ gĩthimi. Matirĩ gĩthimi. Moyo gwĩtia, na ũmenye mũndũ wa gwĩtia na kũheo ndarĩ ya ndabu. Tondũ no agwĩtia ũmũthĩ na ũkae, na rũciũ bado akũhũrĩra thimũ. Na ũrakayaga ira na bado no ara expect atĩ nĩ ũkuona, tondũ nake mũndũ wa kũheo nĩ erire atĩrĩrĩ, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kumwo, ndĩrakiumwo atĩa na ndĩ ithe na no ndĩmũtigĩre kĩrumi? Ndĩrakiumwo atĩa na ndĩ nyina na nĩ niĩ ndamũrerire? Ndĩrakiumwo atĩa na nĩ niĩ tũciaranĩirwo nake? I'm the sister. Agacoka ũkariganĩrwo, ta rĩu niĩ I have two broke friends. The two broke friends nĩ ciana ciakwa. Those are very close friends. Acio rĩu ona nĩo mena right ya kũheo gũkĩra ũrĩa tũciaranĩirwo nake wĩna mahinya ma gũthiĩ kwĩyethera. Ngai, ũmũthĩ tũkũgera kũ, Ngai wa igũrũ, Ngai. By the way, nĩ ingĩrutire disclaimer, tondũ nĩ njugire na ndera mũtumia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ngũaga gũthiĩ kwĩrwo gwitũ atĩ ndĩraruta mũhiano wa gwitũ. Niĩ ndĩraruta mũhiano wa gwitũ. Tũkũgera kũ? Tũtigane na gĩbindi gĩkĩ kana twambe tũhũre nyĩmbo, tondũ ndambire kuona SMS itara ingĩ. Anyway, thiĩ na mbere. Jeff, ndĩna experience ya mĩaka 23 as a psychologist, na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 23, I can assure you nĩ thikĩrĩirie andũ, mũndũ kinya ũngĩkana make it in life, agacoka na thutha nĩgetha ateithie andũ ao. No handũ andũ ao no mone nĩ gũteithio marateithio, handũ ha monio gũthondeka gathima ga kwĩrerera thamaki, o matiendaga, tondũ nao andũ a kũheo nĩ igũta metĩkĩtie rĩu nĩ magĩrĩirwo gũkoma ta staff, magĩrĩirwo kũrĩa three course meal na two course meal na evening marĩe na macoke maheo pocket money. Ũkarigwo, who can afford who? Niĩ mwenyewe ndiĩhotete that much actually. Ona Jeff nĩ tũracemanĩtie nawe mũthenya ũngĩ harĩa Ridgeways, nĩ ndĩronire na ngari njega gũkĩra yakwa, na ti kuga atĩ ndingĩenda gũkorwo na ngari ta ĩyo wĩnayo. Aca. But the least I can afford is what I can afford for now. Nĩ tũcirangaga mũno na mami, na tũciraga rĩmwe ndĩ mũkenu na rĩmwe itarĩ mũkenu. Ona cũcũ nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria, tagwo wa ngoro harĩa, na nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe ti njogu, ti mbogo, ona ti mbogo. Ndingĩkũhota ngũhote thibitarĩ, ngũhote nyũmba, ngũhote thitima, ngũhote irio, ngũhote kwĩhumba na ndĩhote at the same time, tondũ nake mwana ũrĩa ũmwe nanga Lois Kim nĩ atũinĩire rwĩmbo rwega mũno atĩ narĩ korwo Ngai warathima mũndũ ũmwe wa nyũmba itũ, narĩ korwo ugĩte atĩrĩrĩ, tũkĩrathimwo ithuothe, tondũ mũndũ ũyũ ũmwe warathimwo rĩmwe nĩ tũmũtũmagĩra ũru. There are people who are rich but they grow weary. Ũgakoraga mũndũ ũyũ nĩ anogire gũkua andũ ao, akĩnoga agĩkũra, kinya hena mũndũ mbeca ciake ndakoragwo na raha ya mbia ciake, acithondekete ũguo agatuĩka miser to himself. Atĩ we Jeff, thaa ici ndũngĩ afford arũme arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩa ngũkũ. Ndũngĩthiĩ ma, tondũ wĩ Ndũngĩhota. Responsibility iria ciĩ mbere yaku. Na wacemanio nĩ mũndũ ũkĩrĩa ngũkũ, ĩ mũndũ wa gatũra ga kwanyu by mistake, na ndoĩ kĩrĩa ũkwĩyumĩte ũkĩrĩa ngũkũ, akanjia gũkũ guilt trip, akanjia gũkwĩra, "Ngai Jeff, ma no afford kũrĩa ngũkũ na mamu wanyu rĩu wanjĩrĩria ng'ano ta icio?" Ĩ no afford gwĩka ũndũ no no ũyũ ũrĩa aragũra ngari na kwao matirĩ kĩoro, na mamu wao ona ĩkĩraga gakuo nĩ he Gakuo kamwe. Gakuo yathe yanaga example ngĩbundithia, ngauga atĩrĩ, ithuĩ twĩ tũgoti twĩrĩ, nĩ ũthiaga gwĩtwo thoni, waga gwĩtwo karia, ĩ mũthuri ũrĩa kũ karigwo ũrĩkũ ũrĩa kagoti ka brown, tondũ ndarĩ kangĩ. Tondũ nĩ eyumire, na nĩ tũcokagĩria aciari aitũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩyuma nĩgetha matũrere, although he mistake ĩmwe mekire, nĩ meriganĩirwo, na nĩ ũndũ wa kwĩriganĩrwo nĩ mendaga tũmaririkane. Unfortunately, we must break this cycle. It must be broken somewhere, tondũ ciana ciakwa citikanjohera aca atĩ ndarutaga wĩra ndĩrutanĩirie mũno no ndieigĩire mũthithũ. Nganjia rĩu kũhũrĩra nyambura wakwa thimũ in 10 years, 15 years, mugire ngwĩre gũkũ gĩcagi. Inyuĩ merire a nĩ ngũmũtigĩra kĩrumi. Ngũmũtigĩra gũtirĩ kĩrumi gĩotũrĩka na kĩu gĩtingĩkũnyita. And there's something I would also want you to know: no is an answer. Ti hĩndĩ ciothe we nawe ũtũraga wĩraga andũ yes. Atĩ ndũmĩra ũkĩnyinyi, rĩu nĩ mwamenyerire, rĩu ona ndirĩ after 2 minutes ũgatũma. Koguo nao magĩkũhũrĩra thimũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, ũũ tũkũmũhũrĩra atũtetie. Nĩ na ciana. Ũngĩkanamenyera kwĩra ciana ciaku nĩ ngũmũhũra, nĩ ngũmũhũra gũkũ, nĩ ndĩrĩmũhũra na ndũrĩ wamahũra, nĩ mathiaga na hau thutha, tondũ ona ithuĩ nĩguo twekaga na wambũi witũ, tũkerana atĩrĩrĩ, Reke atinde mathĩ akiuga. Mathĩ, reke atinde akiuga, reke atinde akiuga, no tũtigeka atĩa, tũtikahũrwo. Koguo nawe ũngĩmenyeria andũ nĩ ugaga ndũrĩ, ũgacoka ũgecokera, ũkarĩo nĩ guilt, ũkamatũmĩra. Mũndũ ũcio nĩ amenyerire, nĩ atuĩkire immune kwĩ inegene rĩaku. Na ithuĩ na hatirĩ rwĩmbo rwainagwo tene atĩ inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩ miss, because nĩ watuĩkire immune. Nawe mũhuko waku, Jeff, kĩndũ kĩrĩa aciari matuĩkaga mekaga wega, no bado ĩkoragwo ĩ njĩra njũru ya gũtũma twĩke maũndũ maingĩ, nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, no ĩ Jeff, o ũrĩa ũrahena niĩ nĩguo ngũhoyagĩra, noguo ũrarathimwo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mam, tũciarĩte tũrĩ ana, ndũgĩtige kũhoera ndĩ wika tuĩ. Hoere andũ othe. Ndũgĩtũhoere tũrĩ ithuothe. Ũgacoka ũgakora bado nĩ kũrĩ aciari ara mũno, aciari ara in this way. Mũciarĩtwo mũrĩigana kwanyu, Jeff? Gwitũ tũrĩ ana. Mũrĩ ana. Inyuothe nĩ mũteithagia mũkũrũ, no mũkũrũ ndakamwĩra na ndangĩenda mũmenye. Koguo inyuothe mwĩ cash cow to your parent. Ũyũ nĩ ahũragĩrwo thimũ, agetio na akonio ũrĩa aya angĩ atatũ marekereirie mũkũrũ mũno. Ndirakiuga nĩ kwanyu, although ndikĩũĩ kana nĩ kwanyu. Ĩhĩ, aya angĩ nĩ wamenya rĩu we nowe mwana ũrĩa ũngĩndeithia mwathĩki, na nokĩo nowe ũrathimagwo. You know that now that clause, onawe nĩ ũreĩra atĩrĩrĩ, we ndingĩenda gũthaka na Ngai, tondũ rĩrĩ angĩkiuga ndekũndathima. Ndona thĩna. Ũgacoka ũgakora we nawe ũkanjia gũkua your brothers and sisters no ũritũ mũno, kinya mwacemania rĩu kinya nĩ ũrahuana ta ũkũmarĩria ũru. Ĩ gũkũ rĩu mwatuire no niĩ ndũraga ndwaraga mũkũrũ gũkũ, gũtirĩ mũndũ ona ũngĩtũmĩra mathĩ, ta rĩu nĩ ndĩramũtũmĩire na no ndamũtũmĩire. Ũkerwo, excuse us, ũrakĩmũtũmĩire atĩa? Ithuĩ nĩ twamũtũmĩire. Na niĩ nĩ ndĩramũtũmĩire ona ĩno message. There needs to be a lot of collaboration na andũ arĩa maciaranĩirwo, nĩgetha angĩkorwo nĩ kũrora aciari, na aciari mena right ya kũrorwo, by the way. Nĩ ũru mũno mũciari angĩteceka na ciana no cimũhote. Nĩ nemagwo kũ understand how mũciari ũmwe angĩhota ciana inya, no ciana inya citingĩhota mũciari ũmwe. No nao nĩ magĩtige wara, na matige gũtũhithĩra hoiti. No nĩ tũhithagĩrwo hoiti mũno. Nake mũciari ndagagĩtue atĩ he akũruta na he akũheo. We nĩ wĩtagio mbegũ na ũgetio fertilizer, no cikĩgethwo ndwĩragwo. Ndũmenyaga. Aca. Ona nĩ ũhenagio, we mbura ĩrĩa ĩrĩga rĩ, nĩ yathũkirie irio, and that's not the truth. The truth nĩ atĩ hena ũrĩa nake, ta rĩu cũcũ, nĩ njũĩ cũcũ, na nĩ njugire nĩ ngũruta ira, tondũ cũcũ nĩ areraga tũgũkũ na nĩ ahũragĩra mũno kaingĩ kũnjĩra citirĩ irio, no nĩ cia kũrekia. Gatumbĩ. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ, rĩka na tondũ nĩ irio cia kũrekia rĩ, kaĩ gatumbĩ rĩ ona kamwe ngakĩheo tũtatũ twa kũhitha maitho ĩ. Arĩi makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra a kũrũmbũiya. Na ti ũru, tondũ rĩngĩ mũrĩi ũrĩa ũraheo nĩ ũndũ atehotete, no rĩu tũtingĩgĩtua he a kũruta nĩgetha magũfund na he a kũrĩa. Ũgacokaga ũkaigua kinya arĩa mararuta, na rĩu ici ti cia gwitũ. Jeff, we mamu wanyu ndendaga gũcera gwaku tondũ nĩonaga ta wĩna kĩrathi, no ti kĩrathi. Jeff, we nawe rĩu ndũngĩkĩandĩkwo Inoro ũcoke wĩikare ta wĩ wa kwanyu gĩcagi. Ngai ndangĩkwambararia nawe ũremwo gũkinya standards. Nĩguo. Ndũngĩgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ũkuma ciana ciaku, right ya ciana ciaku, nĩgetha ũcoke ũkarere ciana cia your brother, na nocio mũthenya ũmwe cigũkĩra cikwĩre, no ithuĩ tũtakĩũĩ. Tũtiũĩ. Ona mũthĩ atagĩtwĩraga ĩnĩ nĩ case no wakwĩraga ũtũhe. Hatirĩ nĩ shauri yako wewe. Ndanona mũndũ wa gũteithio akĩarĩria mũmũteithia ũru. Ĩĩ biũ. Na ũkamwarĩria ũkauga, ah, onokorwo ndũngĩanduithirie rĩ, tũkĩonaga magĩkua na mũkokoteni gũkũ taũni na magacangĩrwo ĩno. Oye. Ũgecokera, na tondũ we wekaga ũndũ na ngoro theru, ũkeyũria, angĩkorwo mĩthenya no ĩcokio na thutha rĩ, no njĩke ũndũ ta ũcio? Nawe ũgekunya ũkauga mũthenya ũngĩ mũndũ angĩkanoka, even a need case, nĩ sometimes nĩ tũteithagia andũ matararĩ need mũno. When the needy case yoka, ũkaga gũteithia the most needy, tondũ nĩ watuĩkire heart nĩ mũndũ ũrĩa wateithĩtie akaga gũgwĩka wega. Tareke nyambe ngũrie rĩu rĩ, where do you draw the line gatagatĩ ka we na mũtumia waku na ciana ciaku na mamu wanyu na your sisters kana brothers na the extended family? Na o hau ũreka ũguo rĩ, ũmenye community kũrĩa tũikaraga nĩ kũrĩ communities, rĩngĩ nĩ kũrĩ kanitha mũthiaga, rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩama mũthiaga, nĩ ũrabatarwo igĩrĩ hau, ũrabatarwo ĩmwe hau. Where do you draw? Nĩ ha wagĩrĩire nĩ kuga rĩu rĩ, haha ndĩ na 5,000 na mũciari haha na cũcũ haha na guke haha na nyina haha na ũguo ũguo ũguo, nĩ wagĩrĩire nĩ gũcera raini uge rĩu haha nĩho tũrĩ? He kĩndũ gĩteithagia mũndũ mũno gĩtagwo budgeting, personal finance management. Thĩinĩ wa mbeca ciaku 100, ta rĩu niĩ njugaga ciakwa cikoragwo ciĩ, ndĩkaga ithabu rĩa kĩndũ njĩtaga 10 80 10. Mbeca ciakwa 100 ngĩnengerwo, 10% ĩkoragwo ya Ngai, tũtirĩ twambicana nake. 10% nĩ ndĩheaga, icio nĩ ciakwa. 80% nĩ cia mahũthĩro maya mangĩ. Nĩ wega ũgĩ communicate expectations kũrĩ andũ. Ũgaikara thĩ, ta rĩu niĩ mũkũrũ mathĩ nĩ njũĩ x amount of money ndĩmũtũmagĩra per month, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ nake. Na nĩ ndĩ x amount of money cia cũcũ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ nĩ yake. Cia mũingĩ, ta rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraritaire, ndĩrarĩ chairman wa kanitha na ndĩraritaya mweri ũyũ, mweri 26. Kanitha nĩ ĩkoragwo ĩ demanding mũno na nĩ ĩtagia tũharambĩ ya gwĩkĩra itĩ, ya gwĩkĩra thitima. No mũhaka onacio ũbanjetere. Uge nĩ ici. Ũige nĩ ici, ũcoke wĩige mbeca cia emergency. Na emergency rĩ, nĩ kĩndũ tũtarĩ twahota kũ explain, because is your emergency my emergency? No. Na nĩkĩ rĩu gĩtuĩkaga atĩ rĩu nĩ tũgũkua somebody else's emergency becomes your emergency? Tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa andũ mekire nĩ kĩndũ kĩa guilt tripping. Akũhũragĩra na agency, agakuonia nĩwe between we nake nĩ maica marathira. Nawe rĩu ũgagĩkũmũkua na ũritũ na ndũĩ ahũrĩire andũ aigana. No mũhaka ũ create boundary. Na njugaga, nĩ bundithagia leadership. In leadership it is okay to be feared than being respected. Atĩ kinya mũndũ akuona Jeff, your subordinate magĩrĩirwo gũkũgeithagia magwĩtigĩrĩte magĩthiaga. Mũtikamenyerane. Familiarity yerirwo na gĩthũngũ atĩrĩ, it breeds a lot of contempt. Mũngĩmenyerana mũno na andũ nĩ mumanaga kinya itĩo. Ũgakoraga mũndũ arakũhũrĩra thimũ ta mwĩkarĩko, we ta ndũmĩra 2,000 hau. Nĩ gũgũcokeria. Ona matiugaga kiugo kĩu, we ona nĩwe ũkĩrĩ na gĩtĩo. Ta ndũmĩra 5,000. Na magĩkomba amwe makoragwo menyihĩtie mũno. No kũrĩha ũtũmagĩra energy ya gũbuata mbia ciaku kinya gũkĩra ĩrĩa wandĩkĩirwo wĩra. Create boundary. Boundary ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩgetha akũhũrĩre ta we ta Jeff, nĩ ecirĩtie na agethuthuria biũ, akeyũria niĩ ma ma ndĩ ta Keni njagĩte mũndũ ũngĩ wa kũhũrĩra hũrĩre Jeff, tondũ ũyũ nĩ ta cira ngũcirithio kinya niĩ ngorwo ndĩcirĩtie. Create that boundary. Tiga gwĩtua atĩ nawe you are too common, atĩ rĩu andũ makwenda. Njugaga, ndũgatuĩke atĩ common kinya ihĩ rĩu cikũrũgamagia bara cigakũgũthĩra mũbira, cigakwĩra nĩ tũthake hanini we. Tucheza cheza kidogo Mũthuri bwana. wa marika maku ũkĩmenyerwo nĩ ihĩ nĩ ũru mũno. Tiga kũmenyerwo kinya nĩ andũ a kwanyu mũciĩ, atĩ your own brother ndangĩkũhũrĩra thimũ tondũ nĩoĩ nĩ ũkũmuma. So what does he do? Akũhũragĩra through mwana wake. Uncle Jeff, umekuaje tao? Uncle, si ututumie ka 10K hivi na utume kwa simu ya mzae. Nake mzae akaumĩra kambĩ, ona auma na bata wa gũteithia mwana, agĩciruta akamba akonia jeci, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩramũcina kĩni, ndĩkĩrĩ na my bro. Akoragwo Inoro rũcinĩ. Kũrĩa Inoro tene nĩ mũndũ mũtongu mũno. Ken witũ agĩthiaga TV-inĩ. By the way, nĩ wagĩrĩirwo kwĩraga andũ, Jeff, atĩ andũ a media tũtirĩ kanyamũ ũguo. He mũndũ ndona andĩka haha atĩrĩrĩ, kwanja ndiũĩ na wa mũtuma, atĩ mũndũ ũrĩhagwo mbeca nini mũno nĩ 150,000. Nĩ mũndũ wandĩka haha. Kũ? Kwanja nĩ mũndũ wa kũhata, arauga atĩ the Atĩ lowest, atĩ the lowest rated sweeper earns 150,000. Ĩĩ, nĩguo arauga. Amen, amen. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, from their mouth to God's ear. Yes. Na rĩmwe nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũgacaria haha, ũgacaria harĩa. I was talking to my uncle etagwo Kush, mũthenya ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩmwe ma ndĩroraga ngeyuga ngeyagĩra bata, tondũ gwĩtungumania kũrĩa ndĩtungumanagia, kumĩra kũrĩa nyumagĩra, gũthiĩ kũrĩa thiaga gũcietha, nyonaga mũndũ agĩthaka na one bob yakwa. Ũkaigua ruo rũnene mũno. Jeff, ta rĩu tũrarĩkania nawe haha, nyingĩre Ngong'u, itũra rĩa Kĩmuka, gũthiĩ gwetha mĩgũnda ya kwendia na gũtinangia na kĩ, ũcoke wone mũndũ akiuga, "Andũ a mĩgũnda mwĩ mbia ĩ." Rĩu- Nĩ ta yumaga igũrũ ĩ mĩtinangie. Ĩ, ũguo ciringi yaku ĩkiuma ũkamĩkĩra mathabu wega. Ũkamĩkĩra mathabu wega. Tiga gwĩkĩrwo mbeca ciaku mathabu nĩ andũ angĩ, tondũ andũ angĩ matirĩ discipline ĩrĩa ũngĩkorwo nayo. Na ũmenye ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩguo. Na ti ũkũrũ wa mũkũrũ waku atĩ tondũ we nĩwe mwĩthĩ akũrĩe. Ĩyo thimo ndĩkoragwo ĩkĩmaanisha ũguo. Aciari aitũ arĩa akũrũ matikamenya atĩ ũkũrũ wao ti kũtũrĩa ithuĩ ethĩ. Aca. Nĩ ũkũrũ wakwa ũkarĩa wĩthĩ wakwa rĩrĩa ndĩ mwĩthĩ ngĩiga mũthithũ. Nĩ tũtige kũmuramura mũno ciana citũ, atĩ kinya mũciari araigua mwana e broke, ũkanjia kuga, "Ndũgakĩmake, no tũkaumĩra, tũkaumĩra." No ũyũ nĩ araumĩrĩte, nĩ inyuĩ mũramũcokirie thutha. Nĩguo. Tondũ nawe ũrathiĩ kwene ũgakoraga TV nĩ ya 70 inches, ũgakĩanjia rĩu kinya kũhũrĩra ciana ciaku gũkũ maugire no gwitũ gũtagakorwo TV ĩno. Amenya Jeff, hena athuri a mĩaka 70, 80 marekĩra ciana stress mekĩrĩrwo WiFi nyũmba. Mũthenya wanyu atindaga TikTok. Kaenda gũkorwo agĩka TikTok live hau. Mũthenya wanyu arenda gũ trend e mũkũrũ thaa ici. Niĩ gũkũ ĩno manjĩkĩrire ya 10 bps nĩ ndũ na nĩ nĩkĩ? Nĩ Tondũ pressure. mũndũ ũcio ndebangĩte e mwĩthĩ. Nĩ wega mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ amenye atĩrĩ, life will never forgive you, atĩ tondũ nĩ akũheire opportunity. Jeff, hena indo ithatũ Ngai atũheire agĩcoka agĩtheka. Ngai atũheire time, money and energy. Na Ngai athekire tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo na those three things at the same time. Atĩ atĩ atacokera rĩngĩ hau, atĩ money? Time, money and energy. Gũtirĩ hĩndĩ ũka experience indo icio ithatũ at the same time. In your 20s ũkoragwo na time na the energy, you don't have the money. In your 30s you have the time and the money. You have the time and the energy. You have the money and the energy. Ndũrĩ na time. No rĩu we nawe wakũra ndũgakorwo kinya na energy. Nĩma. Sometimes ndũgakorwo kinya na the money. Na the money factor is so constant haha, tondũ nĩ wĩũragia atĩrĩrĩ, wekire atĩa na mbeca ciaku rĩrĩa warĩ nacio? Waigithirie kũ? Nĩwonaga andũ makire tũnyũmba twa mabati akĩhenia nĩ long term investment. Ndĩgakorwo ĩ long term investment. Ona he mũndũ wakire nyũmba cia mahiga na ĩkĩaga gũkorwo ĩ long term investment, tondũ the desire na need cia andũ a ũmũthĩ ticio ciarĩ kuo tene. Nĩkĩo. Koguo no mũhaka ũkeyũragia atĩrĩrĩ, money, money, tondũ money can reclaim anything that you have. Ona ũtarĩ na mathaa maingĩ, your money can work for you. Tondũ ta rĩu tũkorwo nyonaga ta wĩ farmer, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndĩũkuaga. Ndĩ farmer niĩ biũ. Kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ no nginya ũkarĩma. Correct. Tũtume ũguo. Ĩni. Na tũgũkũ. Tũgũkũ haha kidogo. Nĩ ũgũgĩkinya gũkũ 5. Na ndomba, nĩ tũrĩ ndomba. Nĩ ũrĩ ndomba? Ĩĩ. Nĩ hakũre. Ĩĩ. Tũkwaria rĩu rĩ, because you're looking for money, na ndũrĩ na time ya gũthiĩ gwĩka maũndũ macio mothe, your money is compensating what you lack. Your money, ona aciari, na no nyende kĩndũ kĩmwe aciari meyũrie atĩrĩrĩ, rather than gũtinda ũgĩtia mwana mbia for upkeep rĩ, ũngĩmwĩtia wonjorithie. Nĩ kuonjorithia nĩ kwega, tondũ nawe mũndũ wa kuonjorithia nĩ ũĩ ũrĩa ciethagwo. No mũndũ wa gũkoma, ta rĩu nĩ ũraigua Gen Z nĩ mahingĩte thukuru. Marakoma na marĩkia gũkĩra no kũgwatia ma WiFi, matinda hau magĩtũmĩra. No matirenda kũmenya atĩrĩrĩ, wifi ĩno rĩ, nĩ atĩ ingĩka gũ compliment no thome hihi na wifi ĩno? Tondũ nake mũndũ wa kũheo angĩbundithio kũheo, akamenyera o kũnengerwo. Nĩ wega tuonjorithie. Mũciari ũrĩa ũratũthikĩrĩria, nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana Jeff nĩ ũĩ gastori ka KFC. Mũthuri mwene KFC etagwo Sanders. Atuĩkire successful at the age of 65. No story yake ti atĩ gũtuĩka successful at 65, nĩ atĩ he never gave up. Mũciari, ona wĩna mĩaka 60 na nĩ wathiĩ retire, stop being tired. Tiga kũmenya mbeca cia NSSF na cia pension. Stop getting tired. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, what can you do? No ũtuĩke mũheani wa kĩrĩra, no ũtuĩke mũndũ wa gũtarana, no ũtuĩke mũndũ wa kũrũga. Ũrarĩ ngirigaca, watiga gũtuĩka ngirigaca nĩ ũndũ wa mĩaka. Ũngĩgĩthiĩ itũũra nawe ũkomborithie. Thikũ ici nĩ ũyona andũ matirendia mĩgũnda. Thikũ ici andũ nĩ kũlease maralease Kalease mĩgũnda. Mũgũnda. Yes. Na greenhouse ya 50 by 100, nyonaga tũkĩenderia andũ mĩgũnda 50 by 100, mũndũ akaiga greenhouse na ageka farming throughout the year, igacokia mbeca ciake. Then nacio hena andũ, hena category ĩngĩ ngwenda ya mũndũ wa rĩrĩ, mũndũ wa kwĩyata. Hena andũ nao mamenyeragia andũ ao mbia na kwĩyata nĩgetha ũtuĩke bata. Tondũ ndwarĩ bata, nĩ makuonaga ta ũtarĩ mũndũ wa bata. Koguo we, what do you do? You dish out money. No ĩkoragwo ĩ practice ya politicians, you know. Politicians nĩ moĩ matiendetwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩũĩ. Nĩ moĩ matiendetwo, so they get liking through money. Koguo maheanaga mbia nigetha moka, they feed on clapping. Akũhe mbia, ũkahũra rũhĩ, na nĩ ndĩyũragia, wahũra rũhĩ nĩ ũndũ wa mbia kana nĩ ũndũ wake? So that feeding nĩ transactional. Hena ithuĩ andũ tuokire Nairobi, we become so transactional. Ũgĩcoka kwanyu kinya nĩ wendaga kũhũra thimũ prior, mũkũrũ, nĩ ngoka Sunday, no mũthĩ nĩ Friday, nĩgetha nake mũkũrũ ethagathage gũgwĩtia na agwĩtanĩre, Jeff wakwa nĩ aroka. Mwanake ũrĩa mũiguaga akĩaria TV, radio-inĩ rĩ, kana Ken ũrĩa muonaga agĩũka TV-inĩ, nĩ aroka gwĩka atĩa? Nĩ aroka kũnjerera. Kũnjerera. Koguo we nawe nĩ kũgũra ũragũra relationship. Nĩ gũthiaga na rũĩ, nĩ rũthiaga rũkaga maĩ. Rĩrĩa gũgatuĩka kwĩna kiangazi na El Nino rĩ, how will you sustain that relationship? Mbeca iria ũkoretwo ũkĩheana nĩ ciathirire. Nĩ ciathirire. Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩa? Reke tu invest more, invest more in relating na andũ, invest more na kwaranĩria na andũ. Nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ndanerwo nĩ andũ. He ciana ciĩtigagĩra gũthiĩ kwao tondũ mathiĩ, ona matarĩte, manjagia kũheo mathĩna. Na nĩ ũĩ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Tũtirĩ. Hĩ, ona nĩ weka wega Ngai ũngiuma gũkũ. Hena atumia a kĩama tũthiaga nao ĩ, mekwendaga gũka kũndaha. Ũrakiuga ũguo na thoguo nĩ ararĩte mbeca cia mũnanda, ũrakiuga ũguo na mwana wa your brother, ona ta nĩ tũthiĩ tũkamũrute tondũ egũtwaragwo igoti-inĩ na in Rĩu andũ angĩ magetigĩra kũinũka gĩcagi. Ũgetigĩra gũthiaga kwanyu, na waciari kũrĩa marauga nĩ wamamenire. Relationship yanyu ti cordial. Kwagire kĩ? Kwagire communication ya mbia. Na Jeff, tũtingĩtuĩka atĩ relationship itũ na aciari na arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa matũroraga igũrũ, arĩa magwĩtaga mama, na kinya amwe twĩtaga uncle, na amwe twĩtaga kinya cũcũ, tũtingĩtuĩka relationship itũ nao Nĩ mbeca. Ĩrĩkoragwo undertone yao nĩ mbia. Nĩ ndanera Mathĩ, na nĩ njũĩ Mathĩ nĩ arathikĩrĩria, na I have no fear kũmwĩra Mathĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ ndoka gũthiĩ gũkũ gũgũcerera, the last conversation we have with you nĩ atĩ ũgatũma icio ingĩ rĩ. It's very bad, tondũ rĩu onawe rĩu ũrĩgĩthiaga kũu wĩharĩirie. Jeff, ndiũĩ kana nĩ ũĩ he mũndũ wonaga thimũ ya mũndũ ng'ania ĩkĩingĩra ũguo, akamenya we tondũ nĩ njũĩ nĩ kũngomba ũrangomba. Akũria kũhuana atĩa, we ũkanjĩrĩria maheni na ndũrĩ namo. Ũkamwĩra, Ngai, ũroria kũhuana atĩa mani na thaa ici nĩguo gwĩ kũru niĩ ona ngũgeragia gũkomba kĩrĩa app-inĩ ndaga mbia. Nĩũĩ nĩkĩ warũga mbere ya ndarama? Tondũ nĩ ũĩ ndarama ĩyo ya gũthwo no gwĩtio ũretio. Mũndũ ũcio nake akauga atĩrĩrĩ, Ngai, ũgĩgĩkomba ĩ, ũmenye matirĩ hakiri njega. Ũgĩkomba kũu ũkũgeria gũkomba ĩ, ũgĩkombe extra ithatũ ĩ, ũnjikĩrie. Tondũ rĩu arakũbangĩra kinya mbia ciaku. Black Tax nĩ ĩratũma kinya andũ manoge. Ũkanogaga ũkaiguaga mũndũ nĩ athamire, gũtirĩ andũ ao moĩ. Tondũ nĩ maroka kinya megũkũmenya gwaku ũigue ta ũngĩthama. Mamenya rĩu marĩũkaga kũhungura. Ndiũĩ kana nĩ wonaga andũ tũciaranĩirwo nao, gwitũ tũtirĩ mĩtugo ĩyo, no mũciaranĩirwo nao, akĩingĩra gwaku kĩndũ kĩa mbere nĩ arenda gũthiĩ riko Ahone arore fridge yaku ĩna kĩ. Ngai, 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 gũkũ mũtũragia ngũkũ ici, nĩ ngũkũ ciothe ciĩ fridge-inĩ na nĩ ngũkua ĩmwe. Eh, maya mothe nĩ mathabuni. Ngai, kinya mwĩna box ya pizza, yani gũkũ kinya nĩ mũrĩaga pizza, na pizza ĩno nĩ ĩrĩa ranji, kinya nĩ magwĩkagĩra mathabu. Ĩumaga 2000. Akaingĩra bedroom ya ciana, hey, mwana waku ndangĩkorwo na iratũ ici ciothe. Hey, toka Kamau, Kamau wakwa, toka ta, ta wĩgerie gaka. Wĩgerie gĩkĩ. Hey, mama wanyu nĩ egũkũhe kĩmwe. Akaingĩra kinya sitting room, agakoraga, eh, itĩ ici rĩ ti iria ndĩrakorire, ici ingĩ kinya mũrendirie na mũragũra na ndoĩ kinya kwĩna cithiaga cikahũrwo repair. Ũgakoragwo wĩ very uncomfortable in your own house nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũciaranĩirwo nao kana andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Ngwenda mũndũ amenye atĩrĩrĩ, ikara maica maku to the standards that you can afford. Tiga kwenda gũikara maica na standards cia mũndũ ũngĩ. It is okay to be comfortable in what you can afford. Tiga kwenda gũtuĩka atĩ comfort yaku ĩrĩrehagwo nĩ mbeca cia mũndũ ũngĩ. He andũ mokĩraga tene mũno, na niĩ heaga andũ a mĩako gĩtĩo kĩnene mũno, andũ akoroga. Na kwanza aya marĩaga bĩa, Ngai, kinya cia andũ akoroga ma nĩ mũrĩaga, Ngai, tondũ wakurajiwa bĩa ma mũndũ arokire koroga 5, arabu ũkamũhe ndĩti gũtũmĩra bĩa, ũkarĩa na ũgathima ma Ngai. Na ũkahoria gathimũ. He mehia matakohanĩrwo. Gĩtũme twĩkĩre rĩu twĩna Mũnyua Ken haha na tũraria ciĩgiĩ black tax kana magoti marĩa tũrutithagio nĩ bamĩrĩ citũ, na matũrutithagia oro ũguo magĩtũ guilt tripaga kahora kahora. Ĩĩ, nĩ wĩ mũndũ witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ, rĩu tũngĩaga gũteithio nĩwe tũgũteithio atĩa? We mũrĩmi wa mboco, mĩciri na ndengũ, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ĩtagwo Bentagran Top, ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrĩmĩra mboco, mĩciri na ndengũ. Ndawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 ml harĩ rita 20 cia maĩ, ikahotithia mĩmera ĩyo gũkũra na gũciara ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Bentagran Top. Mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire ndawa ya kũrĩmĩra mbembe. Ndawa ĩno ĩretwo Governor. Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ rita 20 cia maĩ na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Governor, ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria. Nĩ thaa 2:49. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ, maya nĩmo mohoro marĩa Fidelis atũharĩrĩirie. Mũingĩ kũria thirikari ĩgathĩke makinya ma kũnyihanyihia mahũthĩro mayo marĩa mongererekete makĩria. Mwana wa mĩaka 12 gũkua thutha wa kũgwa swimming pool-inĩ mwena wa Ngurubani. Na mũingĩ kũrio ũthũrimage atongoria matana mathura nĩguo gwĩthema gũthura, nĩguo gwĩthema, kana gwĩthema gũtũra makayaga. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda wega thaa 3 rũcinĩ na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101, ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank, nĩ ka payslip tu. Nĩ twacoka rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, twĩna ndagĩka ingĩ 9 twatigaria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndakwĩra ndũmĩrĩri iria ciĩ gũkũ rĩ. Jeff man ũgeithĩtio, ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Joe Njenga. Aranjĩra arĩ PA waku 2014. Ĩĩ nĩguo. Hena kanda ĩtagwo Sanjukia wa kũrĩa St John Ambulance. Na mũtumia mũrata wakwa mũno twarutaga wĩra nake ĩtagwo Mrs Regina Wanderi. Onake aranjĩra ngũgeithie mũno. Ĩĩ, nĩ ũracira wega. Andũ matirenda gũkĩigua ũguo, no nĩ ũragĩcira wega. Ehe, no mũhaka twĩre andũ. Reke tũmere ma. Whatever they do with the truth is up to them. Yes, ta thikĩrĩria rĩu, kenyambe ngũthomere ciũria cigana ũna nĩgetha ũigue. Unasaidia mapero aje na wewe hata hauna kazi, na mzazi anakupigia kukutukana kila siku? Jeff, tureraga na tugathomithia ciana igatũteithia, ĩndĩ mbeca citũ nyingĩ ithiragĩra gĩthomo-inĩ kĩao. Hau toria mũtarani atĩa? Jeff, hebu tuulizie huyo jamaa, mama yangu amenisukuma sana mpaka nimeanza kutafuta wazae. Ati kawaida maparents hawapendi watoi wao wawasaidie. Wengi wao hutaka tu kuwatumia na wanatumia hiyo mimi nilikulea. Jeff, toria mutarani atiriri, how do you balance between family and yourself and your children? Icio ithatũ nĩ njega ngwĩciria, nĩgetha Ithatũ tũrĩkĩrĩrie. Kana nĩ ithano, Nĩ eh. ithano. Okay. Yes. Rĩu rĩ, ndũngĩteithia, you cannot empty from an empty cup. Ndũngĩpoa kuma empty cup. Tondũ rĩu mũciari ara expect ũmũteithie, tondũ nawe rĩngĩ he ũrĩa wonetie mũciari, ũkamũhenia nĩ ũndũ wa lifestyle. Nĩ ũĩ ta rĩu Gen Z ũrĩa marenda. Andũ aya mara compete na indo inya, mara compete na comments, shares, likes na lifestyle. Rĩu we nawe ũgagĩtuĩka ona kaba wĩiye nĩgetha mbeca ciaku ciothe haziwezi enda kwa mng'aro. Rĩrĩa mũciari arona ta ũra misuse mbia ciaku, nĩkĩo nake ara expect. Psychology tũbundithagia tũkera andũ, people are disturbed when their expectations are not met. Expectation ya mũciari nĩ atĩ ũmũteithie tondũ nĩ arona ta ũrehota. Koguo arĩria mũciari, tell your parents the reality. Gĩthomo hihi nĩ mũthithũ mũnene twĩciragia. How many useless learned people do we have? Aciari nĩ mekwendwo mamenyete atĩ ti ciana ciothe cigathoma nĩgetha cituĩke andũ a bata. Aca. President George Bush augire atĩrĩrĩ, the A students become doctors, the B become engineers, the C become quantity surveyors, and the D become presidents. I have no, no, no nothing with them. Augire D become presidents nĩkĩ? Tondũ ti category yothe ĩngĩtuĩka successful through gĩthomo. Na nĩ tũkwendwo kinya rĩmwe tũka acceptaga atĩ ndũngĩkorwo wokaga namba 35, Jeff, ũkĩikia namba 36 na nĩ mũra expect mwana atuĩke namba 1. Like who? We mwenyewe ona ndũrĩ woka namba ĩyo 1. Wokaga 35 out of 36 na 36 ndekĩte kĩgerio. Ĩĩ, ndarĩ kuo. Haiwezi. Investment ya gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tondũ ona niĩ nawe tũtingĩrĩ haha korwo ti gĩthomo. No nawe ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũrĩheaga mwana kila kitu at the expense of your lifestyle, wendie. Aca. Mũtware, to mũhaka ũmũtware private school na nĩ ũramenya nĩ ũra struggle. Na nĩ kũrĩ private affordable. Na akorwo gũtirĩ private affordable, ndũkĩmũtware kĩrĩa public school. Hau nĩho Ngai okaga gũtũiganania. Angĩkorwo ndũra afford rĩ, nĩ sawa. Koguo tiga gwĩtua atĩ tondũ rĩu nĩ wamũthomithirie. Njiguaga kinya tũgĩthiĩ ũthoni rĩmwe na gũkũ ũkaiguaga atĩ ũyũ ekuma mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ mũthomu. Nĩ ithuĩ twakwĩrĩte ũmũthomithie. Acha. Ti ithuĩ. Acha. We wamũthomithie tondũ nĩ ũrenda. Ine nĩ case thogora wa mbũri na wa gĩthomo. They are two different things altogether. Koguo ona angĩkorwo nĩ ũra invest na gĩthomo gĩa ciana, tiga kũ invest nĩgetha magagũteithia. Angĩkĩaga kũ graduate, akue before graduation day. Kana atuĩke graduate na nĩ tũrona Kenya gũtirĩ mawĩra. Koguo atuĩke graduate who is useless. Ndũgatuĩke atĩ nĩ gĩthomo tu. Mũndũ ũyũ ũreyethera other parents, aretha other parents because their own parents matiramu understand. Nĩkĩ gĩkĩ ũretha na kũu nja? Niĩ njugaga atĩrĩ, kũhonia nĩ kwega gũkĩra gũthondeka. Ithuĩ twabundithĩtio tũgĩkũra atĩ mũbira wa manyira wathũka, tũikaraga thĩ tũrĩ ithuothe kĩharo, tũgathondeka manyira mau. No tũrabundithia ciana citũ about replacing than fixing. Fixing is better than replacing. Koguo tiga gũthiĩ gwetha aciari angĩ. Just fix it with your parents. Aya maratũmĩra ciana nĩ aciari ingiuga ti aciari ega, using your own kids for your own benefit. Ũramũtũmĩra ĩrĩ rĩa keremwo. Na nĩwamenya no ũmũtũmĩre in the useless things na rĩrĩa useful things cigoka akorwo nĩ anogire. Ta imagine ũgĩtũmĩra mwana waku ũru nĩgetha akũgũrĩre iratũ na nguo kana agwakĩre nyũmba, and then all of a sudden ũrware, na nĩ araninĩte mbeca ciake ciothe through nyũmba ĩyo. Koguo nĩ wega tũngĩikara tũiguanĩre. How do you balance between your family and your children? Create that boundary. Jeff, I wish, ta rĩu nĩ tũgũkĩte na my mom. I have never ever in my life gwĩtĩkĩria mami to discuss mũtumia wakwa na mami. Equally, I have never ever gwĩtĩkĩria Shiro mũtumia wakwa to discuss mami. Why? Tondũ hau niho tũthiaga tũgateanĩra kinya itĩo. Ndingĩenda kuonia ciana ciakwa nĩ ndĩraremwo nĩ mami, koguo ndingĩaria mathĩna ma mami mbere ya ciana ciakwa. Na ndiendaga kuonia mũtumia wakwa atĩ tũgĩthiĩ kwa mami is a burden. Na rĩu tuonete mathi mathi arĩ na birthday Saturday, koguo twamuonire ithuĩ twathire kũmuona Monday, na nĩ twaingĩrire supermarket na ngĩra mũtumia twathiĩ kuona mathi tondũ ena birthday, and deep down I knew I would struggle. Koguo nĩ niĩ ndonire ga trolley. Ndekaga mathabu, ũkĩpiki ũkauga ĩno nĩ ya 286, ũgekaga mathabu na nĩgetha gakĩrĩka. Gatigathiĩ handũ gakĩre. Equally, tũgĩthiĩ kwa mũtumia kwao Kĩmende, ona niĩ njoyaga trolley ngamwĩra o ũrĩa tũrekire tũgĩthiĩ kwa mami Ndumbo-inĩ, noguo tũgwĩka tũgĩthiĩ Kĩmende. So that you equate. Rĩ- tũkoragwo twĩna equality. Then ciana nacio ndũgagĩcitware too high ũndũ cigathiĩ gũcaba kũrelate na cousins ciao. Atĩ ciana ciaku ciathiĩ gĩcagi cionekanaga ta maumĩte another planet, tarĩo mararĩ na Artemis magĩthiĩ kwa moon, tondũ wamonirie maica me igũrũ gũkĩra ciana cia your brother and your sister. Teach your children how to tone down na how to respect. Atĩ ona mathiĩ gĩcagi, yes, they have a better life, no ti ya gũthiĩ kũbrag. Matigathiĩ kuonania aka kativini kadogo hata akawezi toshea watu wawili wa news na yetu ni ku you must teach your children kũrespect kũrĩa umĩte. Na nĩ wega kinya kũheaga ciana ciaku rĩrĩ rũgano rwa kwanyu. Uonagia ciana ũkameraga atĩrĩrĩ, mimi nilisomea huku, lakini nilisomea huku na nikapita mtihani. Na angĩkorwo ndwahĩtũkire, no wega kwĩraga ciana atĩrĩrĩ, Na mimi niĩ ngoragwo gũkũ ĩ tondũ ndathomeire haha, na nĩwona rĩu ndiathomire, koguo nĩkĩo ithekire atĩa ndiahĩtũkire. Koguo inyuĩ thomai nĩgetha mũkahĩtũka. Na tũtige kiugo gĩkĩ kĩa mũgatuĩka andũ a bata mũkandeithia. Me, I pray to God atĩ nderaga ciana ciakwa ngameraga, Nyambura, Darwin, mũthome nĩgetha mũgeteithia, you become successful people in the future. Andũ maroria megũkuona kũ? Nĩ mandore social media, TikTok na Instagram yakwa, Dr. Ken, Ken Munyua. Dr. Na, Ken Munyua. Na Facebook nĩ Ken Peter Munyua hyphen doc. Very good, twacokia ngatho. Ndaigua ta wacira, nĩ ngũgwethera kanya kangĩ ũke Friday ĩngĩ. Ndaigua ũhoro ũcio ta wĩ mwega mũno, ona gũtuĩka mbara gũkũ nĩ ĩkĩrĩ nene rĩ. Bara nĩ nene. Thank you mũno, Jeff. Thank you for the chance. Asante sana. Ngai agwĩke wega na akũrathime. O nawe ũrathimwo mũno. Wacoka kũrĩa gũgwĩtwo Ũthĩrũ Ndumbo-inĩ ũgeithanie mũno. Nĩngũgeithania. Na kũrĩa Kĩmende ũgeithanie sana. Asante. Thank you very much. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mũingĩ kũria thirikari ĩgathĩke makinya ma kũnyihia mahũthĩro mayo marĩa mongererekete makĩria. Mwana wa mĩaka 12 gũkua thutha wa kũgwa swimming pool-inĩ mwena wa Ngurubani, na mũingĩ kũrio ũthũrimage atongoria matana mathura magacoka kwĩrira thutha-inĩ. No No ti tũrũgamage handũ mbere ya mũtongoria anake angĩ nginya nini mũno. Na ti ũru, nĩ kwaga ndabu, nĩ kwaga mĩtugo. Ndĩrenda kũmũthaitha andũ a Naikuru tũtige wana tũkamĩrwo tũreherwo 2027 nĩ Ngai kĩheo nĩ mwa. Rĩu ona tũreyũria atĩrĩ, ndege ici no nginya ihũthĩrwo, matingĩũka na ngari tondũ ona gũtuĩka ona ndege cioka ngari no iroka, matingĩtũmĩra kĩndũ kĩmwe makĩige ndege kando ĩ, magĩtũmĩre ngari tũkĩona kana mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Nĩ tuonire Gĩthweri-inĩ gwathario, Roysambu nĩ gwathario, tũkĩgĩa na wasiwasi tondũ ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ na mũbango wa gwakwo interchange thaa ici, na andũ a biacara aya rĩ nĩ marehoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara. Ciana ciũkaga mũciĩ nĩ ũndũ wa nyina, gũtirĩ handũ ithe abicaga. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabici ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ mũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu ĩrenda ĩtarĩrio ũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8 ciahũthĩkaga o mũthenya gũkombora ndege cia helicopter mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 2025. Na nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ cia ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ maobithaa a mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani. Akenya rĩu makĩenda thirikari kũnyihia mahũthĩro mayo na kũrũmbũiya mabataro ma kĩmũthingi ta kũramata thogora wa maguta. Maya magĩũka rĩrĩ President wa bũrũri tũriga-inĩ wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anyihĩtie mũtongoro wake wa ngari rĩrĩ maguta makunderete. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩyo. Cikaro cia kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩkuo ciũria nyingĩ citumũkĩte ciĩgiĩ ũrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akoretwo akĩhũthĩra ciringi mirioni 8 oro mũthenya mĩhang'o-inĩ yake ya ũthii akĩhũthĩra ndege. One day only, it's 8 million. 8, is it 8.9? No, 8.08. And many of the entries get to 4 million, 3 million, 3 million. So two questions. One, are you able to give us the total spent for this query only on choppers only? And secondly, is it reasonable that we can spend 8 million on a single day's ride of a chopper? Kamĩtĩ ĩyo yonanĩtie ũrĩa Kindiki akoretwo agĩcera na ndege oro mũthenya harĩa akoretwo agĩthiũrũrũka gĩcigo-inĩ kĩmwe tu. Tharaka, Kagera, Kinoru, Meru, Tharaka, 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 Tharaka. It's common sense. Kwani where is his home? Are this going for personal business or going to do business work? And if they're going to work, how can only the deputy president only work in one village? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Akenya magĩcakaya ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere wobici-inĩ cia mũingĩ. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Njoroge Kamau, mũikari wa gũkũ Moro. Mũndũ arathiĩ kũhingũra mĩcemanio ya tarĩngĩ ciringi mirioni 2 no agatũmĩra mirioni 8 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Gũkũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkire biũ, nĩ tũrarigwo rĩu nĩ atĩa, na arĩa angĩ no mbeca maratũmĩra, hatirĩ gũteithĩka tũrateithĩka. Project maroka makarugũria project itarathi na mbere, rĩu nginya tũgakĩrigwo atĩrĩ, koguo maroka gũtũrugũrĩria project makaneana mirioni 1, icio ingĩ makeigĩra, iria ingĩ magatũmĩra na maguta. Marĩtwa njĩtagwo Jackson Maina Ngũnjiri. Bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩcugurikĩrwo marĩ ma mbere. Kwĩna thĩna mũnene mũno wa maguta, na ndĩreciria ona mbeca icio no itũmĩke gũteithia ũhoro wa onokorwo nĩ gwĩka subsidy maguta-inĩ, at least maguta makorwo makĩoneka. No rĩu ona tũreyũria atĩrĩ, ndege ici no nginya ihũthĩrwo, matingĩũka na ngari tondũ ona gũtuĩka ona ndege cioka ngari no iroka, matingĩtũmĩra kĩndũ kĩmwe makĩige ndege kando ĩ, magĩtũmĩre ngari tũkĩona kana mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Maugĩte kĩgĩna kĩu gĩbatiĩ kũhũthĩka na maũndũ ma kũguna mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta, ĩndĩ ateti makĩonania kwaga gũcaĩra mũkenya. Maya mokĩte rĩrĩ President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anyihĩtie mahũthĩro make hamwe na mũtongoro mũnene wa ngari ciake nginyagia 4, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũnyihia ũhũthĩri wa maguta wabici-inĩ yake rĩrĩ ona bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta. Tunaanza kupunguza matumizi ya mafuta, nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote, wote nitawaingiza kwenye kibasi kimoja. Msafara utakuwa escort yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote nawaingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Kenyatta. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ meyumĩrĩtie gũtetera President William Ruto kumana na mbũkĩrĩra iria aratũngirio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu mwena wa Nyandarua. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Atongoria maugĩte nĩ mahĩtia manene atongoria thĩinĩ wa mwahu wa mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na kwagithia wabici ya mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Robert Wamaina nĩwe ũrĩ na ici. Itũũra-inĩ rĩa Kĩorogo wodi-inĩ ya Kĩamaina hĩndĩ ya icera kũrĩ bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ endwa ao mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi, nĩkuo atongoria aya magarũrĩte igongona rĩa macakaya na kwambĩka kĩharo gĩa ũteti wa ũthimani wa icoka. Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika akĩagithia kĩene mĩario ya seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, ũndũ ũmwe na mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mĩario ĩrĩa ĩrĩ aya matemanirie mũthenya wa iyo mbere ya President Ruto mwena wa Captain kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niona rĩrĩa last time tutaiguanaga wega na mũtongoria Uhuru wa Kenyatta, tutire twarũgama handũ tũkamũruma. Nĩ twaugaga BBI ĩno tũtiretĩkĩra, no ti tũrũgamage handũ mbere ya mũtongoria anake angĩ nginya nini mũno. Na ti ũru, nĩ kwaga ndabu, nĩ kwaga mĩtugo. Niĩ ngwĩciria nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, thĩ mũtongoria angĩkorwo nĩ matwĩtĩkĩtie mũtongoria umaga na igũrũ rĩ, ndakĩheo gĩtĩo gĩake 2027 mũtigeka ũrĩa mũkahota kana atĩa? Kũringana na mũmbunge wa Bahati Irene Njoki, augĩte he bata ona ũteti ũkĩhũragwo atongoria maheane itĩo na makĩria kũrĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Njoki agĩtetera thiritũ yake ya hakuhĩ na thirikari ya kĩama kĩa UDA thengia wa gũkorwo athurirwo na kĩama kĩa Jubilee. Biblia imetuambia vizuri sana, we respect the people in authority, tuhote ku respect nginya president. Ndironire mwana ũcio arumana kera president, sikuogopi ĩngĩarĩ hĩndĩ ya Uhuru ũcio ndangĩrĩ ho ũmũthĩ, angĩrĩ thĩinĩ. Mareke tũmatare because ona kĩu nĩ kĩrumi mbele ya Mungu. Hakuna kitu chungu wewe iguaga ruo mwana agĩgũcokeria, we ta wĩcirie mũtongoria ũcio. Rahabu Mukami nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa onake ũraumanĩte na atongoria ya thutha kũmĩrĩria bamĩrĩ ithano iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Na mũmenye twĩ kanitha-inĩ nĩ mwathurire thirikari, gavana angĩthiĩ amũkamĩre amũrehere rĩ, githĩ ti kuoya kuoya tondũ yũmbũkaga na kĩrĩ. Koguo ndĩrenda kũmũthaitha andũ a Nakuru tũtige wana tũkamĩrwo tũreherwo 2027 nĩ Ngai kĩheo nĩ mwa. Nĩ tũramenyete ũmũthĩ tũtigũkorwo na ndani, tũtigireke tũkamĩrwo bara, tũkamĩrwo matawa, tũkamĩrwo barabara, maũndũ macio mangĩ kura githĩ ti yaku, githĩ ndũragĩikia kura kũrĩa ũkĩenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩamaina Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya Thika mwena wa Kĩhunguro bypass Ruiru nĩ makaĩire rũhonge rwa waki wa barabara nene rwa Kenha makĩenda maheo kahinda makĩria mbere ya mahamũrithĩtio kuma barabara-inĩ ĩyo. Nĩ thutha wa kũheo notithi ya ihinda rĩa mweri ũmwe makorwo mathamĩte, kwaga ũguo mamomorerwo nduka ciao, makiuga matirĩ na handũ hangĩ ha gũthamĩra. Moses Ngige nĩwe ũthikĩrĩirie makaya mao. Notithi ya kũhamũrithio kuma harĩa marutagĩra wĩra mwena wa bypass Kĩhunguro Ruiru nĩyo ĩkĩrĩte hahũ onjoria aya makiuga matirĩ na handũ hangĩ ha kũhũrĩra biacara. Nĩ tuonire gĩthũra-inĩ gwathario, Rwesabu nĩ gwathario, tukĩgĩa na wasiwasi, tukĩgeria gwetha aheshimiwa moke matũteithie, tondũ ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ na mũbango wa gwakwo interchange thaa ici, na andũ a biacara aya rĩ nĩ marehoya tondũ ti bara ĩrakwo kana mũrandi wa thirikari, nĩ marehoya na nĩkĩo mathiĩte nginya makinya. Nĩ tũthiĩte nginya office ya deputy president na nĩ ũgũtũmĩte mheshimiwa Alice ũmũthĩ oke nĩgetha atũigue, nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara, tondũ nĩ tũramenya kwĩna makatelo maingĩrĩte gũkũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Christine Kawĩra makiuga haha niho mehokaga kwĩmathĩra ũboco. Na sisi hatuko tayari, na sisi venye tunasema tafadhali serikali watuangalie, juu sisi ni mahasula, tumekuja kuaswa hapa, tuko na familia, tuko na watoto tumeacha nyumbani, tunaaswa hapa ili kila mtu apate kidogo kidogo chenye anapata, kila mtu arudi kwake, asaidie watoto wake, asaidie bwana wake, asaidie familia yake. Sababu tukibomolewa hatuna mahali pengine tutaenda fanya biashara, na kama sisi kama vijana Itatufanya wengi ukuwe wezi, waanze kuwa chakora. Ũhoro ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie ambunge kaunti-inĩ ya Kiambu Alice Ng'ang'a wa Thika taũni akiuga nĩ egũbanga gĩikaro gatagatĩ ka onjoria aya na arũgamĩrĩri a KENHA na nĩgetha methe kĩhonia gĩa gũtũũra. Ile siku itasema ati hii bypass itapanuliwa, it will be expanded, iwezi kafanywa all the side. Wakuja waseme ni wapi, alafu waache hao watu wengine wafanye biashara. Haya, nikiwa nasimama hapa nimeambiwa you are 4000. Hatutaruhusu more than 4000. Hatutaruhusu binadamu wawili kwa sababu wako na, na connection na KENHA waende mlango ya nyuma ndio mfukuzwe. Sasa mwambie hao walikuwa wakubwa, hao wamepitia mlango ya nyuma ya KENHA, hao ni ng'oo, hakuna pahali. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu tũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga na kĩmwana kĩmwe kĩa mĩaka 12 nĩ gĩkuĩte thutha wa gũtobokera harĩa hathambagĩrwo taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea Kirinyaga. Mwana ũyũ aratũngirwo nĩ mũtino ũyũ thĩinĩ wa swimming pool ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ ciana na ona thengia ya kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ ĩmwe kĩũmbe ĩrĩa ĩ hakuhĩ na harĩa aratũngirwo nĩ mũtino arakorwo atuĩkanĩte. Na maobitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Wang'uru rĩu nĩ mambĩtie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ ta ũrĩa tũramenyithio ici cia kĩeha nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrathuthuria gĩkuũ gĩa kamwana ka mĩaka 12 na karĩa nĩ mũrutwo wa grade 7 thĩinĩ wa swimming pool ĩmwe taũni ya Ngurubani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, ũndũ ũrakorirwo ũkĩreta kĩgirĩko kĩnene kũrĩ arata na andũ a nyũmba yako. Marĩtwa makwa njĩtagwa Eunice Lucy Kendi. Okĩririe moko maita mathatũ gwatuĩka na mwana ũcio ndanona mũndũ angĩmũteithia. Ciana iria ingĩ nĩcio cioka ciamũteithia. Turia no nginya tũwende tondũ mwana ũcio one haki yake. Wa marĩtwa njĩtagwa Sakayo Mũrage bodaboda wa mũthigiti. Ndona atĩ mũrĩthi kũndũ kũu kĩndũ kĩa ndona andũ kũna mũndũ akoma kĩrathi iria mekwĩgutĩria nacio bau nĩcio cionai mwenzako nĩgekũĩ mathiĩ kũmwetha. Kwĩrĩkanĩte kamwana gaka marakoretwo matigana na nyina wake mathaa-inĩ ma kĩroko agĩthiĩ wĩra mwena wa Mũtithi kũrĩa karakorirwo agĩtwarwo thĩinĩ wa kanitha wa Catholic wa St Joseph Aromano mwena wa Ng'uru tondũ mũthenya wa rũciũ kũrĩ na kĩbatithanio. Aka nĩgakuagwo mũthenya o mũthenya gakĩthiĩ kĩrĩra kũrĩa St Aromano wa Ng'uru na kararĩkagia kĩrĩra karathiaga kũheo kipaimara Saturday. Kũrarĩ kĩgirĩko kĩnene kũrĩ nyina wake na ũrĩa ũĩkaine ta Rose Kagendo thutha wa gũkorwo mũthenya wa rũciũ nĩrĩo mwana ũyũ ararĩ agakorwo akĩbatithio ũndũ ũrĩa rĩu ũtagakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mwana athiaga kĩrĩra wa Ng'uru na akũrĩkagia kĩrĩra ũmũthĩ ona uma athiĩte na rĩu nĩrĩo ararĩ mũthenya wa Saturday acoke nĩguo atuĩke ake atĩ na aya mangĩ amemaliza leo, alikuwa ameenda na akamaliza na sasa akakuja huku. Ngĩriboti Inooro FM kuma taũni ĩno ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aikari a Magumu Kĩnangobu mathingatĩtwo ũthuthuragia arĩa meyumĩria kũhũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria mbere ya kũmathura nĩguo gwĩthema kwĩrira nĩ kwaga gũtungatĩrwo na njĩra njega. Rĩtana rĩrĩ rĩraikirio hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa gwa Kanyua Magumu ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Arise and Shine mwena wa Magumu mwena wa Kĩnangobu nĩkuo aikari a Magumu maragomanĩte igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa mahoya na gũcokia ngatho kũrĩa mahũthĩrĩte mweke ũcio kũria mũingĩ kwaga kũhenererio na mbeca nĩ ateti kuona macokaga kwĩrira thutha-inĩ rĩrĩa maga gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Na mathĩna maingĩ tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya tũkĩragwo atĩrĩrĩ Kĩnangobu rĩ nĩrĩo ikũmbĩ rĩa bũrũri no nĩ ikũrĩ ikũmbĩ rĩa bũrũri rĩ nĩkĩ gĩtũkinyĩtie hau na mathĩna marĩa twĩ namo nĩkĩ gĩtũkinyĩtie hau aciari aitũ mwatũthomithirie certificate iria mũhuko ciana nĩ ciagĩte mawĩra nĩ nginya rĩ waru citũ itakagĩa thogora mwega. Maugĩte mũingĩ rĩu ũrĩ na mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi gũtua matua ma atongoria arĩa mangĩenda mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano. Atumia onao makĩũrio kwĩyumĩragia kũhũranagĩra iturwa cia ũtongoria handũ ha kwĩhokaga kwamũrwo. Mũngĩnyumagaria twĩna hinya wa Kĩnangobu inyuĩ mũrĩ mũgambo wa Kĩnangobu mũrĩ mũgambo wa mũtongoria wanyu ũcio nĩguo hinya witũ wa Kĩnangobu. Tũgũtũra na thĩna, tũhũnagie bũrũri na twĩna ng'aragu mĩhuko-inĩ. Mũingĩ wa Magumu ũkoretwo ũgĩteta kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio gwakinya nĩ ũthii wa na mbere, kũrĩa rĩu maugĩte nĩ marĩthuthuragia arĩa mareyumĩria kũhũranĩra iturwa citiganĩte mbere ya matuĩte itua rĩa nũ magũthura. Rĩu ona thaa ici nĩ hĩndĩ gwĩ kwega. Andũ aya ũrona mena ngweta thomithĩtio nĩ mahũa ma bũrũri. Na gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ũtothomithi mwana athiĩ nginya university acoke age wĩra. Ithuĩ ta rĩu twĩkagĩrĩra he itũra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 200. Wĩgwatĩre Star Soft Water Lily Sensations njerũ ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikare irĩ njororo, theru na ciĩna mũtararĩko mwega, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, nĩkĩo fall armyworm, na rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga fall armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Ciana ciakwa, nduma nĩwe rĩaga ũtheri. Nĩngũmwĩra kũrĩa mami wanyu atũraga, mũtigage kũnjũragia ciũria ciake. Niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi, niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Mami wanyu akuĩrĩire no cupũkia mĩthũgũrĩ ya bũthi mwaka wa ng'aragu, rĩrĩa kwarĩ ng'aragu mwaka wa 94. Kĩmũtiga mũrĩ anini mũrĩ a matha, kĩmũtiga mũrĩ anini mũrĩ a matha. Twakomborete mũgũnda ĩno cupũkia, tũkarĩma waru na mbembe tũkĩendagia. Ngai nĩatũtanaheire mbũri na ng'ombe, cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũ guonyu, cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũ guonyu. Nĩ ũndũ wa mahiũ maitũ gũtherema wega, athigani magĩthugunda gũka kũiya, magĩtũnyita magĩtũthaya na mĩkwa, tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe, tũgĩkuo hamwe na mahiũ maitũ mothe. Twageririe kũmera twĩna ciana toro, matiaragia nĩ tarĩ bubu twaragĩria, na twakinya mũtitũ wĩtagwo ndũrĩrĩ, ngĩohwo mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũ guo, ngĩohwo mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũ guo. Ndorirwo nĩ imwana ciokĩte kũhĩta, ngĩũka mũciĩ ndioĩ nĩ ngũkora mwĩ muoyo. Kwa mũnyaka mũkabi wetagwo kũndũnyũ, nĩwe wamũhonokirie igua mũkĩrĩra, nĩwe wamũhonokirie igua mũkĩrĩra. Mami wanyu onekire thutha wa wiki ĩmwe, oragĩtwo na akarutwo rũa ta mbũri. Ciĩga ciake cia mwĩrĩ imwe citionekire, ona Ngai nĩ mwega nĩ twamũmenyire, ona Ngai nĩ mwega nĩ twamũmenyire.